nä thaa ithano na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme kayo kamoy. Kameme. Tigashiridia dogo ito onna muna makiri. Naruno tomo kirewega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni Absa. Reu Absa mena mutaratara wa Play Your Cards Right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Rĩrĩa rĩothe wahũthĩra kandi ya Absa gwĩka shopping supermarket-inĩ ona kana petrol station-inĩ no wĩhotanĩre kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 na makĩria kana wĩke transaction 5 harĩ mũthenya kũhetũkĩra kandi ya Absa. Ingĩra thĩinĩ wa rũrenda www.absa.co.ke ona kana ũcere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. No kameme, Right, mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ciĩhandĩte wega thaa 5 na ndagĩka 34 na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgĩtwo Chef Gathemba the team star. Tũgĩcanjamũka. Kũigua wega. Nĩngũgũra gĩtanda. Ng'ana gĩa gũkomera. No kũrwetha handũ kũrũigua. Tũgwetha rwĩmbo rũu. Arĩ rwangania. Ngũgũra gĩtanda. Ng'ana gĩa gũkomera. Tũrĩhe Fahari. Fahari no kambuni itagwo Fahari Homes. No nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda ngũma gũkũ bũrũri-inĩ. Na thaa ici maragwĩtĩra mĩgũnda kũrĩa mwena wa Kithioko. Kithioko ĩkũrĩa mwena wa Matu. Na project ĩno yeretwo Fahari Ridge Kithioko. Kilomita 2 tu kuma barabara nene na dakika 20 kuma Matu town. Nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno kwĩna bara, mathukuru, makanitha, nĩ kũndũ kwĩna ma neighbors already. Thaa ici wona wagũra 50 by 100 marakwenderia na thogora mwega mũno. Ũkĩnunua cash marakwenderia 145. 145,000. Mwaka ũtanagĩthira wĩgĩre kaburo tu. Gĩkorwo ĩna mbeca ciothe no waranĩrie na Fahari Homes. Namba yao nĩ 0 0704 000 0704 mwaranĩrie nĩgetha ũmenye rĩo ngĩrĩha kahora kahora warĩkia ũkĩnengerwo title tondũ cina ready title deed. Na oho tũgĩcoka nĩngũkorwo ngĩgwethera kana ngĩgũtarĩria makĩria mena broti kũrĩa Achievers Gardens makutano ma Sagana na Mwea, na oho mena broti mwena wa kũrĩa Precious Garden Juja Farm. Nĩngũcoka ngũtarĩria maingĩ megiĩ Fahari Homes. Thank you very very much. Tũtinarĩkia kũrĩa ngima. No distraction. No more distraction. Sawa. Gima njega nĩ ngima ya mũtu wa Kavagara nĩguo wĩkaine mũno ta Raha Premium. Na mũtu ũyũ ndakwĩra nĩ na mbembe thĩtwo kumana na mbembe na mbembe nĩ mũtu wĩ cama, very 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 sweet, wĩ raithi kũruga na ũrĩa nĩ na kĩrĩa gĩothe wendaga, na mũtu ũyũ ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Oho Joy Millers Limited mena mũtu ũngĩ wĩkaine ta Joy Max Maize Meal, wĩkaine mũno ta Mwĩvoko, onaguo ndũrĩ goro. Ũguo ona waingĩra kũrĩa nduka-inĩ wenda mũtu mwega gũra mũtu wa Joy Millers Limited, either nĩ Mwĩvoko kana nĩ Kavagara, na ironekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Waingĩra kũrĩa Carrefour Supermarket, wĩingĩre Mwindi Mweusi, wĩingĩre Jamaa, Jamaa ciothe harĩa ciaruma nĩ gũkora mũtu ũyũ wa Raha Premium Kavagara kana Joy Max Maize Meal Mwĩvoko. Thank you so much. Tũtigĩtie bill ĩrĩkũ ĩngĩ? Tũgĩethaga bill rĩ nĩ wageithio mũno nĩ Ciro. Ciro rĩkũ? Ciro wa kubwa Seeds. Kũrĩa Naivasha. Na tũgeithĩrie mũno mũthuri makoragwo nake hau mariganĩtie, wĩtagwo Mwangi Exhauster. Mwangi Exhauster nĩ kanda ĩkoragwo hau next. Ũkoragwo wĩ brand ambassador wa kambuni yake. Ndianagĩrĩra no God brand ambassador. Akona marori mau ma kũgucia ma Exhauster. Nĩ aheire wĩra. No reke njuge ndiwanagĩrĩra mũno. Asa. Nĩ aranjĩrĩte nĩ agwĩkĩra billboard. Nĩgũthiĩ harĩa site-inĩ. Karũgama. Gathiĩ live akĩgucia. Nĩtũkorwo tũkĩingĩra live anytime tuna Mwangi wa Exhauster gũkũ Naivasha. Tũmũmenyithie maingĩ megiĩ. Nĩgetha muone wĩra ũrĩa ũrutagwo. Nĩ tarũ ndagĩthi kwa wa Jose njĩkĩraga nguo
ndathi gwa Samira Mobiles ngaheo thimu Gatwania thimu. ndathi kwanja ge chicken ngaheo nguku ndathi wa Karusi ngaheo githamaki haya Wathie kwa Mwangi. Wa exhauster riu akandwara katuliambagia process yothe Murambagia process ukaingira kirori mukaharuruka. Asa turambagia na mundu mukawa Eating. Step 1, eat. Step 2, download amre gera mwiroreri na haha riu niho Mwangi exhauster aingagirira yo na wera witu ni wira waku ya wakiza wa waku patie koro ikire ya slogan ajira nginya njikire billboard rungo na sabe ni akire gwekirwo ikwandikwo atia karu ino ya Jose ararikirwo anza biashara tondu ni arendia indo na wholesale riu ore gwikwo atia you download it you download we upload ni nona afu ukaruga mabere ya kirori ona ndere ya kundi hatondi ri akurutanie ni une maga sagathiriria wira atia riu ni ure maga no iruta mamangi ni nguruta wega kikao kwina mairio mega muno sorry kwina irio thaka muno trumpet kwina irio thaka muno ona ungegecinyitithania uge atiriri kikao woka waria muno ni matigira ma mundu umwe Nagaithio ni wa Monica. Agaithio ni wa Monica wa Kariobangi South. Ndagaithika muno wa Monica wa Kariobangi South kuria plastic-ini. Ndagaithio ni Jakufu wa Moline. Mesalimika sana. Na jamaa anaitwa Rogers. Mesalimika. Rogers akiwa Eldoret kuria ndirari. Nasema nikusalimia na Mbugi yote wajasema na branch Eldoret. Hiyo Mbugi yote. Stacy. Baby tap Stacy. Thank you so much. Nitawasalimia sana. Ngidhinesi ya Kinya. Asante. Wagithio ni Mwangi wa hira ri. Ndagithika muno. Kuria Kayore. Ajira salimia katoto. Nimesalimika. No moi. No arugamagirira fokiria. Forward travelers. Kwenda wende moe. No nginya ko ni mwagikara Kayore. Nde moe, ni ndeke moe. Mundu ikaita Kayore ni we wa hira. Yes. Na wageithio muno ni tawara wa Gikoni. Nisalimika sana. Na V. Wageithio ni V. No amuririkana. V. Nde moe onake. Gutire mundu itaramenya. Na umuthi ni birthday. Ya V. No. Ya Sylvia. Sylvia happy birthday, baby girl. Yeah, happy birthday. May the Lord bless you and keep you. Amen. Happy birthday. No ageithio muno ni areto atia. Elijah Ngari arauga geithia team master. Nimesalimika sana. Samuel Kigaba mwene garari ga pia asema ako ndani sana. Nimesalimika. Jathi wa iria kuma Fuani arauga ako mitamboni. Kuria Spice Restaurant no wageithio muno kuria Kawangware auga tuli abagia twire Mwangi wa exhauster abagie ku no jogo ya clients ihenya nani ureka niki uragiconokera wira waku munene ari mwenyo na nie wikiria ni no imagine gutinda ruo kiaririria kiria kiu watu athire ru ritwa kiria yani ritwa yani una mbinu ya kusafisha lugha ritwa riega hatire ritwa riega call a spade no wira ucio kiendagia iyo no igwa chema cha jiuza kibaya cha jitembeza yani na thoko magarera ka family yake no tau hindi ajira wira withi ani uria kaga wira withi akona imwana ciake ciururaga kou Naivasha bakirara muka make sure ni murafuraci ciorofio no iwe go furaci ni lita 5 ungifuraci maita 5 icio ni lita 20 agethio ni ndero Derek amekusalimia sana. Nimesalimika na hiyo ni Jane Wang. Nimesalimika sana. Korea Nakuru City. Anasema salimia Kastesi kaambia kakuje fashion industry. Nitakam. Yes, ako nayo. Ile riri. Ara celebrate 16 years in fashion industry. Wakini ni akinyu. Thank you very much. Othe omwe sawa ni gukorwo ni ukumwira ni eguka ni gukwira ni ukumira rire guka nigetha korwo akigeithania na ni ngoda rikia kuri ha biro nigetha ututhie na mbere tuthie kinya riu ringi. Thank you David. Thank you agatoto cio ni munene itu tukwaragia nake Can your boss even
Na wageithio muno ni kada etagwo riri Ben Kariuki wa Tent Lodge. Mmesalimika sana. Kuria Muiga. Ndero arauga atiriri tumugeithirie cucu wao etagwo wa Gathoni na guka wao etagwo Daniel Njuru. Mwire mmesalimiwa sana na Ndero meko Muthai. Yes. Mmesalimika sana. Hamu ndorori atiriri. Ati twa uirocio ri angiheanaga merchandise iriko. Akuhe furana. T-shirt. Ciandikitwo atia? You download, we upload. Wakiriana makinya turekia bills. Tamakale gakwa ringi. Ke oraga ningi. Katare gathimo karia gakwa. Kai bado tumagira thimu nguru wa ngari. Ndiraruta kobia cia kugura thimu njeru tha ici. Na niguo thimu ciageire raithi. Ko. Kota igwete uhoro wa Sokomurwa. Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waiguikana. Tiga gwitanga na gathimu kau gaku gakuru. Wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria ohonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru. Ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Jetagwo Ambassador Githigithia gikurehera utalii road safety campaign kuma Petans. Tumete karati na turorete ya Arware. Dereba haha niwe ni haturi. Haha turi ni demo-ini karati na haha tugaga andu mathie kahora tondu wahetoka haha gukinya Kanyama na hemu ikuruko mukari muno na ngari ni cika accident twakinya Rware. Manager. Yes sir. Amukira ngeithi cia Ambassador. Ni dashi amukira. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, driving and roadworthy vehicle. Petans Driving School umari na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount no kogererwo free basic mechanical course tonya ruhonge rwa Petans hakuhe nawe thimu na 0705050504. We murimi ukoretwo na thina wa kugitira mimera yaku ta nyanya waru na vegetables kumana na tutambi na igunyo mithemba mingi. Riu wina kihonia ni dawa ya Agripest kuma gwa Kapi Limited. Dawa organic ithondeketwo iri ya mwanya igitagira urimi waku ona ninge igakorwo iri safe hari weta murimi. Kumenya maingi mwaria ungigacirithia urimi waku ugitumira Agripest twara hoke o rucine ha mitambo-ini ya Kameme. Kayuka muingi igana rimwe gaturu mwemwe. Kayuka muingi igana rimwe gaturu mwemwe no kogatigagia Kameme efe. Kayuka muingi Kameme efe. uri na itanya ria kuongerera magetha mugunda-ini. Botakem turi na dawa itiganite cia mimera na mahiu. Dawa ici cia kuma Botakem ni ironekana Agrovet-ini iria gukuhiriirie. Kumenya maingi uria ungiongerera magetha mugunda-ini waku na Botakem ni tukihomuka na Mansai Monakata mitambo-ini ya Kameme. Kayuka muingi. Lea Premium ne mutu urakuhe mucamo utangitigithia, mucamo ugutiga family yaku ekenete ona nginyagia we wendete kuruga. Lea Premium ne mutu uthetwo na ubaciriri wa gikiro kia iguru gutigirira ati we ni wakena na ngima ina cama, mandathi na cabaci njororo. Kumenya maingi megie uria ungiruga irio ungikenera na mutu wa Lea Premium ikara mitambo-ini ya Kameme. Kayuka no gukorwo wi hau na ni ukwamite kibeca. Riu Together as One Micro Investment Limited mari ha gukwamura aya marakuhe ngombo ya ngario yaku uri hagio kahora. Together as One Micro Investment Limited marakuhe ngombo na maciaro kana interest ni ya the muno. Kumenya maingi megie Together as One Micro Investment Limited ikara mitambo-ini ya Kameme. Kayuka muingi. Thank you so much. Ni mitambo-ini ya Kameme. Kayuka muingi. Happy Monday, happy new week. Si hadete wega thaa 5:46 ni njitagwo Stacy wa Digital. Yes, na nigeto chef gathema the team master. Riu we ndona ta twarikia bills. Twarikia bill. Utugire wakiri. No problem. Hatuna la ziada. Kama wakiri ni makinyite no guka nigetha tukorwo tukiambiriria. I think today is nini? Is a great day to tukereria nigetha tuhota gukinorwo kiwatho. Maundu maria maikoetwo makihanika weekend kuma tariki 3 nginya tariki 9, that is yesterday. Tukereria maundu maria mothe makihanikite in the panel. Ugo ndira expect wakiri bro wa mashua wakiri Dr. Adrian Kamotho
Harrison Kinyanjui na Muhesh na gwiciria ona wakiri Ndegwa Njiru ngitwarikira oguo ni tondu twakwa tukigira mundu very serious ndereba wa Kenya njira mundu gwitwo Muhoro Andrew Muhoro gwiciria njira wako Enroute yes okay mokite so ndarora uguo ngakiona mawakiri ni gukinya marakinya so thank you kiundu tugwikari ni ukagite-ini giki na nithi hari uguo kona eria gukontrolere mawakiri ngai ni uri na mawakiri ni wewe atene ni wewe namo ni na mawakiri ni wewe namo wa muikari ngai gutire thomia toy akwa ngai atumiraga hiyo iria nduhu aya tutinare hasta hii na menya tule hiyo nduhu ithueri ta bomb okay abore biro hiyo tore he Stahili app uraingira haria Play Store ya thimu yaku ugetha Stahili app ukame download ukaregister ukayandikithia very simple steps wale kyo gwikwira wikira special code ikira kiugo Kameme FM hau na hau we ni ukwambiriria kuyotanira iheo kuma gwa Stahili app na anytime unaweka shopping ukaririkana go scan ETR code iyo nigetha ugakorwo ukihotanira iheo data bundles yani iheo mwanya kwa Stahili app. Thank you so much. Ndetha rwimbo rwa gukaribisha wakiri niguo wirore ndina gukona ineno tha rwimbo ratwana na mawakiri riu ni ruriku ni kuri wakiri ni mari no magithiete ngemi cia watho so ni mariaga rwimbo proper yes proper he rwimbo we rutwaranaga riri auga atia rwimbo ruothe ruraigua mundu watwarirwo igoti-ini kana mundu makitane na mwendwa wake magithie igoti-ini kiundu ta kiu just fatane rari horo igoti-ini wakiri wakambera ndukunduria njera ya wendo nona njera iri ona wakiri indirectly tondu nigetha ukinye njera no nginya na wakiri wetha tu rwimbo we wina ugane hiyo iria nduhui agithio ni Chege Jesse Silver Mist ni agithike muno ekuria garage agithio ni kada itagwo Boni wa Brimac Electricals Town nyama kima na kada gwitwo Sharuthi Macera na Dibul ni moyo ende moyo na Karisi wa Vista haria Mark Hotel anasema wenda ukaswimo none mathondekire swimo kuria iguru wacha nikuambie sasa ndetigirite mai makira ndona rwimbo nona rwimbo rwega rwa gukaribisha wakiri haya tunegererio rwimbo nigetha na wakiri makorwo magikinya nigetha tukimenye kana tukinorwo kiwatho tumaguthukire na meno ithu turamagira tumagire tuge tubange hari Kokoro State Master na misbehave Ungimenya ria kuhana hena mwanake uragutuiria akoretwo agiguiciria na nita arenda gukuhikia ni wa family citonga mwena wa Muthaiga mahitanirie na wa maitha ni undu wa maitha kureva ena mbica ya puskini seva wikirite tukuwa twa kuhoya ori mwenera menya ni ukugwira wangeci wetikira gucenjia ena mbica ya puskini seva wikirite tukuwa twa kuhoya ori mwenera menya ni ukugwira wangeci wetikira gucenjia wangeci Nyogo sinambisa Notigane na shisha Johina kajaba Wangezi Nyogo sinambisa Notigane na pita Meri na karanja Ena misa ya kustuni Sifa wikirite Tukuwa twa kuhoya Ori mwenera menya ni ukugwira wangeci wetikira gucenjia akwonire Nyandarua aumite kugura mugunda kwara kothiete na flyover agikuhura mbica na giciba agicoka gikuona muthurwa kairia mengari nawe ugibuiria
aiguire ta gũthwo nĩ thitima atĩ ndarĩ ona mũhiki ũkũhana ena mbica yaku skrini siva wĩkĩrĩte tũkuo twakũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũngũĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia ena mbica yaku skrini siva wĩkĩrĩte tũkuo twakũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũngũĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia wangeci nĩagũcina mbica gũtigane na shisha njohi na kajaba wangeci nĩagũcina mbica gũtigane na pita Meri na karanja na mbica yaku skrini siva wĩkĩrĩte tũkuo twakũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũngũĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia ena mbica yaku skrini siva wĩkĩrĩte tũkuo twakũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũngũĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia Gotiri utari wake wangeci ũkorwo nĩ ũkuona mwene na ũrĩa wanagiĩka na mandĩro na rĩu rĩthiaga na bilda anjia kũiga wega mũgĩcemania ũkorwo hana riũa tondũ ndiramenya nĩkĩarona mwanake ũyũ na nĩ wa mũthaiga waugire ndũngĩenda mũthĩni ũyũ nĩ wa mũthaiga o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũngũĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia ena mbica yaku skrini siva wĩkĩrĩte tũkuo twakũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũngũĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia wangeci nĩagũcina mbica ndũtigane na shisha njohi na kajaba wangeci nĩagũcina mbica ndũtigane na pita Meri na karanja ena mbica yaku skrini siva wĩkĩrĩte tũkuo twakũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũngũĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia ena mbica yaku skrini siva wĩkĩrĩte tũkuo twakũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũngũĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia Original fireman of my cause Lucid. Bless her. Right, mitawini ya kamemeka ukamwe gitugethie na mbere na gweterera mawakiri maitu nigetha tukorwo tukinorwo kiwatho no gukuririkania ati ugikorwo we hau na we biashara-inĩ ya agri business either ukoragwo we mundu ukoragwo haria mwena wa kwendia indo cia mahiũ kana we thiini wa agrovet yani biashara o yothe itwaranite na agri business kambuni ya Avenues meha gutigirira ati ni magohota go support thiini wa biashara yo yaku kuringana na mabataro maku ma thuguri nigetha maguteithĩrĩrie gukuria biashara yo yaku urabatara o M-Pesa kana bank statement urabatara invoice na rugano rwa thuguri yaku nigetha makihota gukunegereria ngombo na mbeca iria ungiheo cirakora kuringana na ngombo iria ukiheagwo na auria urakiriha nigetha kwigwatira ngombo kwa Avenues wewe thiini wa biashara ya agri business hihinya *789*89# *789*89# o riu kana woe na beno umisave niyo namba yao ya WhatsApp no kimageithia hau mwaranirie ukuhura namba save namba no 0795 021243 0795021243 nigetha waranirie na Avenues nigetha maguteithĩrĩrie na short term flexible loan ya guguteithĩrĩria gukuria biashara yo yaku ya agri business nigetha maundu maku magithie wega na magaikare wega nigetha ugikwamuka rimwe tubataraga ngombo hana haria nigetha maundu maitu magagithie wega na magagikwamuka kwa hivyo usikwame Avenues mehaha ni undu waku
nĩ ngatho mũno ndĩrona wakiri nĩ mambĩtie kũingĩra ndĩrona wakiri Bro wa Mashwa already nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio na nĩ egũtũgeithia o kidogo tũgĩetagĩrĩra mawakiri mangĩ makinye nĩgetha rĩu tũhote kũingĩra na mbere thĩinĩ wa ndereti citũ. Wakiri we mwega rũcinĩ? Ndi mwega muno chef. Yes. I'm happy to see you. Happy to see you too. Gweciria nĩ koretwo na weekend njega. Yakwa ĩkoretwo njega piũ. Ngona you are very smart. Thank you. I know na waikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩa Baby Tops. Yes. Ngona kairĩtu to Stacy. Getting younger, beautiful. Na gweciria gwĩna no wega Ngai akĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Amen. Njuge nĩ ndakena nĩ kũmũkora. Asante. Nĩgetha tũkatũrombe watho kidogo. Nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩria tũkoiga nĩ wega tũmenya watho ti mũhũthũ mũno. Yes. Na nĩ wega tũkanorana tondũ tarĩu tũrorete Christmas chef na kũrĩa andũ matekũinũka kwao nĩ ũndũ wa ngũĩ nĩ ũndũ wa issues makoragwo nacio rĩngĩ nĩ gĩkuũ mataritire nĩ marũagĩra mĩgũnda koguo mamenyete it's a way of resolving problem iria twĩ nacio koguo njuge nĩ ndakinya na njũĩ mawakiri macio mangĩ menjĩra na nĩ ndĩra Friday ngoretwo na weekend njega mũno. Friday ndarĩ kũrĩa gwĩtagwo Ndenderu twarĩ na igongona inene mũno rĩa mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Gaciĩ. Yes. Na Reverend Gaciĩ nĩ mũthomu mũno areka masters na mũtumia wake aragraduate na doctorate na nĩ atongoria Reverend Gaciĩ nĩ mũtongoria mũnene kanitha tũmĩtaga Mount Kenya Diocese na nĩ tũrera andũ nĩ wega nĩ kĩonereria kĩega mũno nĩ andũ very busy. Mũtumia wake arutaga kũrĩa APSA no nĩ marona time ya gũthoma. Mũtumia aragĩra na degree ya gatatũ ya doctorate nake mũthuri masters na nĩ aragĩra no gũthoma doctorate onake. Nĩ kuga nĩ tũkoretwo tukiuga chef atĩ in 21st century the best inheritance tũngĩhe ciana citũ nĩ gĩthomo na kwĩna a lot of challenges na nĩtũroiga ona nĩ ngwenda gũkwĩra degree ĩmwe is not enough in 21st century. We need to have a multiple degrees tondũ mũgĩkũyũ igire ciakorire wacokĩ mũgũnda rĩrĩa wathoma opportunities would come. No Saturday na kũratithire kũrĩa Mũcatha kwarĩ na fellowship ya pastors ya kũrĩa Mũcatha matongoretio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Apostle Muthee na tũkĩgĩa ihinda rĩega mũno tũkĩaria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno ma community na tũkĩprepare launch twĩnayo nene mũno na nĩ maranjĩrĩra mũgoka ya launch mũbira wĩtagwo wa baseball wakorwo kũrĩa Cianda. Yes. Baseball is mũthako ũcio mũno ũkoragwo kũrĩa America na nĩ tũraũrehe gũkũ nĩgetha ciana citũ igĩe na opportunities. Nĩ kũririkana nĩ ngwĩrĩte na nĩ ngoretwo ngĩrathikĩrĩria itũ gũtirĩ career ĩna mbeca nyingĩ 21st century ta sports kuo nĩkuo ndĩratindĩte na ndĩragĩcoka ndĩragĩthoma kũrĩa Citamu ya Ruiru na nĩ maranjĩria andũ aingĩ nĩ manjĩria ndĩmũgeithie. Tumesalimika sana. Ona ngũnye ndamuona also very smart. Ũngĩona gũkinya tũkwamba gũikĩria hanini nĩgetha tũthomere mohoro nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũnorwo kĩwatho nĩgetha nao mawakiri maya mangĩ makorwo magĩkinya. Ũguo in the meantime karibu sana Wangui wa Ndiragu. Thita mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Gũtigakorwo rĩngĩ mũira rĩu niĩ ndũgamĩrĩire kĩama atĩ gwĩ kiugo gĩkoima Nairobi gĩũke kĩre mũndũ wa Kangema mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ inyuĩ mũgethurĩra andũ arĩa mũrenda mũtũrehere nĩguo. Tũrĩ akenu mũno nĩ mĩario ya Uhuru tondũ Uhuru nĩ kuonania nĩ aracokanĩrĩria andũ akena. Kulikuwa na robbery moja, watu waliiba lori ya misiko worth 5.4 million. Kuna shida ya Laikipia North, hakuna Laikipia East na Laikipia West. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Maabitha KWS kũnyitanĩra na mũingĩ Kangema kũhĩtana na mĩthigere ĩkoretwo ĩkĩmagagia mwena ũcio.
Na rũhonge rwa ũgitĩri rũrorio maheanage ndũmĩrĩri njithĩranu makĩria rĩrĩa andũ makuĩra therũ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Maabitha a kũriĩra nyamũ cia gĩthaka KWS marokire itũũra-inĩ rĩa Kĩairathe wadi-inĩ ya Rwathia kũnĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema na marahĩtana na mĩthige ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra aikari a mwena ũcio na gũtiga andũ maigana ũna makĩhonia nguraro na angĩ gũkoma thibitarĩ-inĩ. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani ũrĩa ũrĩ mwena ũcio nĩguo atũmenyithie ndeto makĩria na kũrĩa mĩhang'o ĩno ikinyite ihinda-inĩ rĩrĩ. George, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra rĩu mwaro ũrĩ mwena waku? Thengiũ na aranyamũkĩra itũũra-inĩ rĩa Kĩairathe gũkũ nĩ wodi ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema na kũrĩa mũingĩ wa itũũra rĩrĩ hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie makoretwo na ihinda iritũ mũno rĩa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩthige. Kuona andũ maigana ũna nĩ makomete thibitarĩ na angĩ makarigitwo na makainũka mĩciĩ thutha wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩthige ĩrĩa ĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Nĩ ndeto ĩgucĩrĩrie nginya maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS arĩa mekinyĩte itũũra-inĩ rĩrĩ hamwe na mbunge wa gũkũ Kangema mokĩte kũmenya kana kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na nyamũ ici. Na ũyũ ũraria haha nĩ mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩhũngi. Mwathiũrũrũka ũmũthĩ rĩ tũtigarĩrĩrie tu atĩ gwĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ niĩ ndĩramenya tũnyitanĩire ũguo. Ningĩ ona andũ rĩu marĩ arati atĩ twĩna KWS gũkũ, ona mũndũ angĩmĩonera mũico ũrĩa ũngĩ nĩ ekũhũra thimũ. Cibũ to rĩu na assistant chief mwĩnao no kũhũra thimũ na waya mateng'ererike atĩa ciũragwo iria tũkũhota ũmũthĩ. Nĩ sawa tondũ tũtingĩhota kuga atĩ tũkũruta wĩra ũcio ningĩ mweri mũgima kana nginya rũciũ. Nginya aya ũmũthĩ noguo twĩnaguo na nĩ Ngai twambĩrĩria kĩroko tene. Koguo ndĩmũthaithe nĩgetha niĩ ndĩohore na reke tũnyitanĩre na amwe marauga hihi nĩ marũmĩtwo. Gwathire atĩa? Oni yagorire ngĩkate mũtĩ na ndiamenyaga yagorire o rĩmwe ĩkĩnũma yanũma tukĩrũ ng'ana nayo ndĩmĩkomia thĩ ndamĩkomia thĩ rĩ nĩrenda gwĩteithũra rĩu ndakomia thĩ ngĩkinya ngingo ngĩkĩũtanake ndakua mũrĩo hau magĩũka moka rĩ magĩkĩona ndĩmĩkinyĩte na kũgũrũ ũguo rĩu magĩkĩmĩũraga. Na wakĩigua acio nĩ amwe andũ arĩa marĩkĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ mĩthige ĩyo, na no wakĩigua mĩhang'o ya kũhĩtana nayo nĩ yambĩkwo nĩ maabitha a KWS. Nĩ riboti ngũrũmanĩrĩra nayo na nĩ ngũcoka ndĩmĩturanĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa megũka kuma itũũra rĩa Kĩairathe gũkũ nĩ wodi ya Rwathia Kangema. Rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani oya mwaro kũu studio. Nĩ ngatho George Kimani. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thutha wa mĩtangĩko mĩingĩ na ikuũ irĩ na kĩrĩga iria ikoragwo igĩtũnga andũ arĩa mahingĩrĩtwo thero-inĩ cia borithi, rũhonge cia ũgitĩri na makĩria rũhonge rwa borithi nĩ rũrathingatwo ĩkarũmagĩrĩra watho na makaheanaga ndũmĩrĩri njithĩranu rĩrĩa andũ makua marĩ thero-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka DM Mwaganu wa Gachara. Wangeci wa Kahuria nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkũrĩkanaga ta Independent Medical Legal Unit Imuru, ũrĩa ũrauga bamĩrĩ nyingĩ nĩ ikoretwo igĩtangĩka na njĩra nene makĩria rĩrĩa endwa ao makua marĩ thero-inĩ cia borithi thutha wa kwaga kũheo ndũmĩrĩri njithĩranu wĩgiĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria ikuũ icio. Forensics medicine kĩndũ twĩtaga kũmenya wega gĩtũmi kĩrĩa kĩroragire mũndũ. Tũraria ũhoro wa human rights violations nĩ aingĩ maripotetwo gũkuĩra kũndũ ta police stations na nginya prisons, na kaingĩ families nĩ ciũragia mwendwa witũ arakuire nĩkĩ na makaga kũmenya ũragare ũragire rĩngĩ makerwo nĩ kũrwara ararwarire hanini, no gũtikoretwo na process yo njega ya kuhakikisha andũ nĩ mamenya gĩtũmi. Akĩaria rĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa kĩrarehete hamwe athathauria watho na arigitani arĩa matabanagio thuthuria wa mĩĩrĩ, Wangeci arauga harĩ bata thirikari ĩhingie mũbango ũrĩa ĩrĩga kwĩranĩra wa kũgathĩka kamera cia CCTV cero-inĩ cia borithi, mũbango ũrĩa eranĩire thutha wa gĩkuũ kĩrĩ na kĩriga kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuire arĩ thero ceceni-inĩ ya borithi ya
Mathioya Central gũkũ Nairobi. Tugerie kunyihia mistrust ya andũ muingi na borithi tondu ria kwina CCTV ciraruta wira ni mukuhota kuona wega mwendo wanyu arahanaga atia kurathire atia. So CCTV is a mechanism ya guteithia undu twetaga transparency, forensics evidence woyo na hinya no ritu nigetha tuhote gukorwo na reason njega ya kumenya mundu arakwire ni undu. Oro ihinda-inĩ rĩu retana nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ mũingĩ kwagaga gũkira rĩrĩa andũ ao makua marĩ thero-inĩ cia borithi. Kuona ikuũ nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩhanĩka thero-inĩ icio na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria ikuũ icio kwaga kũrehwo ũtheri-inĩ. Tũripotete atĩ kwĩna ikuũ 17 mwaka ũyũ cia andũ makuĩrĩire police stations. Rĩu ũrĩa tũroria nĩ atĩ rĩrĩa kwagĩa na gĩkuũ kwa detention ĩkaripotwo nĩgetha na ithuĩ tũhote kũrũmĩrĩra tumenye gĩtũmi. Tuna andũ marũgame na ũira na constitution atĩ andũ nĩ marĩ na freedom ya kwaria na freedom ya kuga maũndũ marĩa matarathiĩ na mbere wega. Atongoria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũmbũiya human rights. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gacara. Athomi ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a kanitha nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ metekere kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona nĩcio irĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na nja wa itoka cia bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa arutwo kuonania taranda itiganĩte thukuru-inĩ wa Kabete Polytechnic ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Matongoretio nĩ Dean of Students thukuru-inĩ wa Kabete National Polytechnic Morris Nyakarengo nĩ ateterithĩtie kothi cia moko nĩ cia kũhe mĩeke arutwo kanya ga kũhota kwĩyandĩka o ene kothi iria cioyaga kahinda kanini. Previously we used to go theoretical, but right now we do hands-on experience. So we have a curriculum which is modularized, where you have to come and we train you practically for 3 months. Then you exit to the Kenyan market, then you make yourself self-employed. It's not like previously where we had that you go for 3 years, then from there now you cannot operate anything. Munene wake muthikabu munene wa kanitha wa JCM Benson Gathungu nĩ ahinyĩrĩirie bata wa aciari gwĩtĩkĩra ciana ciao kũiyũkia mĩeke ya kothi cia moko na makĩria gũtiganĩria meciria ma kothi cia moko gũkorwo irĩ cia andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Cia kothi cia moko nĩkĩo gĩtũmaga ciana cihote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ matekũgiĩka mũno tondũ kothi cia moko nĩ ikũheaga mweke wa gwĩtũria na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ self dependency na nĩkĩo geria kũmenya gũciarwo-inĩ kwa mwana ũhoti ũrĩa ũngĩ mwana ũcio enaguo thĩinĩ wake nĩ kũrĩ ciana ciũĩ kũina kũhũra ngita na maũndũ maya mothe rĩ nĩ matũmaga mwana erũgamĩrĩre tondũ kũrĩ aini makĩte makoroba kũrĩ andũ a gũcora merũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ nĩgetha tũhote kũ-encourage gĩthomo gĩa CBE na gĩthomo kĩu nĩkĩo kĩrahotithia ciana ici ona imwe kũingĩra thĩinĩ wa colleges ta ici cia polytechnic na technical courses makahota gwĩka gĩthomo gĩa TVET kĩrĩa gĩteithĩtie aciari aingĩ. Ihinda-inĩ ori Frank Wahome mũrutwo wa civil engineering thukuru-inĩ ũyũ augĩte ũyũ nĩguo mwerekera woetwo nĩ mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE kũhotithia arutwo kwĩkagĩra maũndũ na moko mao. Thiĩ wĩke ũrĩa ũbundithĩtio ĩkawĩrutĩire na ngoro ĩmwe tondũ wathiĩ harĩa nja ũkũrorwo kĩrĩa ũreka na tondũ nĩ ũgĩkĩte na cukuru ya Kabete nĩ iratũteithia nginya kuona attachment o magĩtũrutaga. Tweherie meciria marĩa tuonaga bundi tarĩ mũthĩni, plumber tarĩ mũthĩni, mũndũ wa gũtura thitima tarĩ mũthĩni. Twĩcirĩrie na mwĩcirĩrie mũnene wa ũrĩa mwana ũcio angĩhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe nginya agakũra na ũgĩ ũrĩa egwĩkĩrwo nĩ gĩthomo gĩa CBE na courses cia TVET. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja kameme
Shajamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Ria uragura kana kwendia mugunda ni urabatara kurumirira mitaratara iria yagireire ndukae kuikia mwakini niguo kumenya maiki megie thoguri ya migunda na uria ungihota kwigwatira mugunda waku guku kwa Golden Dream Land and Properties Limited ikaraha mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Ini uretha mboco igukuhe magetha maiki, mboco irakura na ihenya na igetiria riũa inene. Kazuri na Roskoko kuma gwa Simlo Seeds Company Limited nio number 1. Wahanda Kazuri uragetha makonia kuma 6 nginya 10 hari eka ĩmwe. Yoyaga thikũ 75 nginya 85 gukura, netiragia tutambi na ni huthu kuruga na ndikoragwo na gas. Na to ũguo tu, nĩrĩ ũingĩ wa zinc na iron iria nĩ cia bata mũno harĩ mwĩrĩ waku. Wenda mboco ĩrĩ na thoko nene, handa Roskoko GLP2 iria irakũra na ihenya na ikaruta kuma makonia 10 nginya 12 hari eka. Handa Kazuri na Roskoko iria ironekana nduka-inĩ ya Simlo Seeds na Kenya Seeds, ona kana Agrovet iria ĩgũkuhĩrĩirie. Kũhoro makĩria hũra 0722 200 545. Simlo Seeds, grow smart, eat smart. Airtel rĩu marakwĩra smart bundle imetosha. Wigire 7GB o kiumia, dakika 100 cia kwaria guthii network ciothe na free Airtel to Airtel calls, ucokeri transaction fee ya 100% thini wa Airtel Money ta airtime hari thogora wa ciringi 300 tu. Hihinya *544# wigire network ire irakura ni hinya muno. Kumenya maigi ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Nĩ thaa thita na ndagĩka 14. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe. Twĩgũkũ Limuru. Hamarĩtwa njĩtagwo Marion, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rũrũ rwa Petans Limuru branch. Twambagia ha. No he mwana ũrĩa nĩ rita rĩa mbere gũthoma ũtereba. Twencourageaga athome saloon vehicles. Icio nĩ ngari nini. Ngũrani ya Petans. Petans nĩ twendekete nĩ ũndũ wa mbere marĩhi maitũ nĩ very affordable, then nĩ tũtrainaga ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na NTSA curriculum, tuka make sure mũrutwo athoma na nĩ attain the smart card driving license. Tucerere Limuru wa Marema Building, Githũngũri, Kikuyu, Wangigĩ, Rwaka, thimũ 0721328383. Ikunũkĩra rĩa ndeto, itherũkĩra rĩa ndeto, wĩgiritania na Kameme ĩtatekia wega. Wenda thayo, wagora no Kameme, ndeto nginyanĩru na Kayuka Mwingi. Right, nĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi no tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka. Ngona mawakiri aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya. Ndĩrona wakiri Bro wa Maco in the house, ndĩrona wakiri Mheshimiwa Kagucio nake nĩ arĩkia gwĩkinyia. Ũguo ngwamba kũrĩha mbirũ 2-3 arabu nĩgetha tũcokererie na mawakiri nĩgetha matũnore kĩwatho. Ndetura ndĩna Yohana ya kuma kwa kambuni ĩtagwo Avenues. Aya maheanaga short terms loans, ũkarĩhana mĩeri 3 na distributors, processors na traders makagĩa na capital ya gũkũria wĩra wao. We mwendia wa Agrovet, stockist kana distributor ũrendia mbegũ, bataraitha, irio cia mahiũ ona kana agrochemicals, Avenues nĩ maragũteithia kũri stock ũhote gũsupply ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona we agri trader kana aggregator ũragũra kana kwendia iria, nyanya, kahũa kana matunda kũri supermarket kana mĩkawa, Avenues no makurũmbũĩtie gũkũ nĩ marakũhe ngombo. Kwamũkĩra ngombo ũrabatara o M-Pesa kana bank statement, invoices na karũgano kanini ka biacara ĩrĩa ũkĩrutaga, na oho ũkorwo ũhũrĩte biacara kwa ihinda rĩa mĩeri 12. Ũguo ũkorwo at least biacara yaku nĩ ikarĩte for almost 1 year na ũkorwo ũgĩthondeka 300,000 makĩria o mweri. Ũguo nĩ wanyita nĩ biacara ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrahũrwo support, ũkorwo atĩ biacara yaku nĩ igiragia nginyagia 300,000 per month. Ningĩ ũkorwo wĩna business permit kana registration, ndũrabatara title deed kana logbook, no biacara yaku peke yake ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mbeca iria ũkorwo ũgĩkomberwo. Ũguo no marorora matũra nĩmakorwo magĩtũmenyithia kũrĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wona maumĩra no wĩyumĩrie mũcemanie nao magũtarĩrie makĩria. Ũhoro makĩria no WhatsApp Avenues kũhĩtũkĩra 0795 021243 0795 021243. Ningĩ ũngĩenda gũkĩ-apply kana wone no ũhote kana ũheo ngombo no ũhihinye thimũ-inĩ yaku *789*89# *789*89# nĩgetha ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra makinya wone kana nĩ ũkwamũkĩra ngombo kuma kwa Avenues hau. Avenues nĩ mahĩtũkĩtio nĩ Central Bank of Kenya. Ũguo wenda kwamũkĩra ngombo hihinya *789*89#
nigetha ukorwo ukiaraniria na avenues ukorwo ukiamukira ngombo cia gukuria biashara yo yaku. Nituri hau no gwenda gukwira maingi megie kambuni ya kwendia migunda guku bururi-ini, kambuni itikite, kambuni ina ready title deeds wale ikio kana ngirwo hau ni kambuni iretwo Fahari Homes. Fahari Homes ni marakwenderia project njega muno iretwo Precious Garden Juja Farm. Ino ni project ya ndagika 15 tu kuma Thika Super Highway, kundu kwega muno, kwina red soil, kwina police post waku, beacons ni njikire, ruthingo ni rure rwa ihiga, na aya ni maragwitikiria ukorwo kiriha na installments cash. Broti cia Juja Farm marakwenderia na 499 499,000 wana ware ha cash, ukaigirira deposit ya 1,000 balance ukaraha na meri 6. Araneria na Fahari Homes o riu. Namba yao ya thimu ni 0704 000 0704 000 kana wikinyie kuria gugwitwo Kamakis Naivas Building 3rd floor nigetha ukorwo kiaraniria na kambuni ya Fahari Homes. Aya marakwenderia migunda na thogora mwega makiria na magatigirira ati niwegira nginya na title deed. Yes, Stacy wa digital kuma utogothi yako. Yes, and by the way, this Friday, yes, tutogoretio ni Joy Millers, katurugamirwo ni kambuni ya Joy Millers Limited. Aya ni endia a mutu twendete muno wa Kavagara, mutu wa Muivoko, mutu wa ngano wa Raha Premium ngano. This Friday tugakorwo tugicanjamukira live on location kuma kuria Naivasha mko ni ukiyumiria muthenya ucio tondu tugakorwo na maundu maingi muno mega, tugakorwo na mutu wa Kavagara, tugutuga na mutu wa Muivoko, tugutuga na mutu wa ngano, ni tugakorwo na ngofia, tugakorwo na mashuka, tugakorwo na name them. Oguo muthenya wa Friday, this Friday ni tugakorwo tugicanjamukira live on location. Kirariria thutha wakwa tugakorwo na challenge, ni tugekira challenge live on ground. Yes, this Friday tugicanjamukira live on location Naivasha town, turehetwo ni Joy Millers Limited. Excuse me, ni ukoretwo wirireirie guthomera driving instructors course. Riu uhoro mwega ni ati Petans Technical Training Institute ni mahetũkĩtio ni TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna demand mũno nĩyo driving instructor course, ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake, ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana honge hakuhe nawe. Thimu ne 0721328383 na website ne www.petansinstitute.ac.ke. Hii ni uwe Absa kadi yaku ena hinya wa mwanya. Kadi ino ya Absa tukureha bills tu. Eni, igira nduka-inĩ weke shopping na uswipe ciringi 1,000 guthie na iguru, kana weke transaction ithano thini wa app ya Absa. O uguo tu. Wigire mweke-inĩ wa kwihotanira ciringi milioni 1 o mweri, kana ciringi 100,000 o wiki. Easy ti story cia jaba. Eno ni game changer. Kuma tariki 1 September nginyagia November tariki 30. Thaka kadi ciaku wega na Absa. Milioni 1 niwe yetereire. Mawatho na mitaratara kuhuthika. BCLB number 0000264. Share website ineito absabank.co.ke. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa thita na ndagĩka 21. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Right, mitawini ya kamemeke ukamwigi. Thank you very much. O dagika o nini tukorwo tukigira nigetha tukorwo tukiranĩria na mawakiri any time. No nĩkwenda gũkwĩra atĩ mũcere mwega, mũcere ni wa Jamii Pishori Rice, nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire. Mũcere mwega ũrutaga mũcere mwega wĩna mũtararĩko na cama mwega. Mũcere ũyũ ndũnyitanaga, umaga kamwe. Wenda mũcere mwega ũraruga mũcere ũrĩa separate go kamwe. Mũcere ni wa Jamii Pishori Rice. Rero arugira family yaku mucere kana ne pilau wa gutherukio kana mucere fry, Jamii Pishori Rice ndungiguconora. O ne mucere ukuritio no
one mucere ukuritio no gekirwo bagiti nene murimi kuma Mwea no guo ni fresh na top quality na riu niguo kenere mucere mabura maya mathi guku Jamii Pishori Rice ni marakuhe na offer kana mena offer of a lifetime offer ya muturire wana waigira supermarket yo yothe ya Naivas kilo imwe urenderio na 250 handu ha 300 ugasave shiringi 50 kilo igiri urenderio shiringi 490 kuma shiringi 590 uguo kahonokia shiringi 100 naguo muhuko wa kilo 5 urenderio 999 kuma ngiri 1,500 uguo ukahonokia shiringi 451 ha ta imagine ukahonokia 451 shilling wana wagura Jamii Pishori Rice ya kilo 5 tondu urenderio shiringi 999 orikane wana waigira supermarket yo yothe ya Naivas hakuhi nawe uthie study ni ya mucere wethe mucere wa Jamii Pishori Rice niki ni tondu mucere yo wina offer utagitigithia ndakorira ati wina kilo emwe renderio 250 handu ha 300 nacio kilo igiro kenderio 490 handu ha 590 nacio kilo ya 5 kgs ukenderio 999 handu ha 1,500 ukahonokia 451 ukienda gutuika stockist nigetha wendagia mucere wa Jamii Pishori Rice ungienda kuwendagia mucere uyu kana hihi ukorwo ni urenda gukuiga nduka-ini yaku atuika distributor hurira Alex wa Jamii Pishori Rice namba yake ni 0700 081 115 0700 081 115 waranirie na Alex wa Jamii Pishori magakwira Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins no muthenya wa muthe nigukorwo ngiheana mucere nigukorwo ngiheana mucere wa kilo 5 wa Jamii wa Jamii Pure Pishori Rice nigukorwo ngiheana kilo 5 kiuria ni simple mucere uyu ri ukuragirio ku no thiagirwo ku mucere uyu ri wa Jamii Pure Pishori Rice ri ukuragirio ku na uthiagirwo ku kana upakagirwo ku jokeria kuhitukira 20014 wabetie na kiugo Jamii Pure Pishori nigetha ngorogethana nawe ngunegererie kilo 5 cia mucere wa Jamii Pure na mucere uyu ndugubatara gutinda ugiuka guku wanda kunengera voucher uguthie na ivasira yakuhi nawe nigetha ukorwo ukioya kiheo giaku kuma kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice gwiciria gikorwo hatire no ndoge Stacy wa digital. Yes, I correct no dogo. Thank you very much. Dramenyithio Petans Mario guku na Petans meha negetha matigirire atio nawe ni wegwatira ofenomena nayo ni uthomeire uterefa ni uthiete kuria Petans Technical College ni wikite kothi ya moko kama bado hidarire Petans Technical College Petans Driving School mena offer njega muno utagetigithia tabonyite na beno 0721 328383 0721 328383 nigetha ukenere karibuni nyote Petans campaign area shukuru ciao ciothe wana waigira kuria Nairobi Capital House wigire Kiambu Petans Plaza Ruiru Juja Thika Limuru Kikuyu wigire ruhonge ruothe rwa Petans ni gukenerera ofenomena yo ya karibuni nyote Petans campaign oyana beno 0721 328383 gwiciria nginyagia na hau Stacy if you have nothing else toko tukigira emwe winako toko tukigira emwe kwemwe kuri mawakiri but in the meantime Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni Absa riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu ria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia shiringi milioni 1 monthly kana shiringi 100,000 weekly urabatara kuriha indo cia shiringi 1,000 na makeria kana wike transaction 5 hari muthenya kuhitukira kadi ya Absa ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Kameme kayo kamoige
Right, mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi no tuthiete na mbere na gucanjamũkania ngetwo Chef Gathemba the Tea Master twina Stacy wa Digital in the house ndrona wakiri bro wa mashwa ni kumeta hanini acoka ndrona wakiri mheshimiwa kagucia coin studio so any moment gikwira ici cia Petans ndakwira Petans College ni thukuru tongoreti hari gubudithania technical courses ici ni kothi cia moko iria cina mieke mingi muno ya mawira we guthomera a technical course ugakorwo wina uge muiganu wa kuhurana na thoko ya mawira ugaiko nurenda kwiyandikithia intake ni rathie na mbere ukiothomere thukuru mwega mena kindu gitagwo ultra modern institution we fundithie kothi cia moko itarafatara grade oneriku kothi cia more practicals nacio nicio andikani marenda ugo wenda guthomera kindu ta hotel and catering cosmetology nursing certified nursing assistant caregiver wenda gwika kindu gitagwo interior and event decoration automotive engineering ici ciothe nego cithomera guko gwa Petans Technical College okay we yandikithie hinda riri na makome registered kuhitukira TVET mena center examination board star NEC CASNEB ICDI ICM NITA ciothe nego cikora guko gwa Petans Technical College ana beno ya thimu ni 0707 490 390 0707490390 negetha we yandikithie uthomere Petans Technical College tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo wegoyo ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mufashirire pio tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor thimo ne 0117 17 17 17 Lea Maize Meal nurturing the world we na kaima ndakwira hari dawa ni baya kwa rahurire mimera iratuma atithia kirio ni mutwe na guturwo ni maitho riu na ni hinda ria kuhura dawa mimera tukurora naku we tiga kumakahorera ni kuri dawa itari maundu macio mothe ma gukurwaria reke gwire kuma ndatiga kuhuthira matawa mau muhuthiraga uga kuhura dawa yakwa horeire ni huthirite Agripest mwaka umwe riu kuhura mimera yakwa yothe na ndire ndaigua mwiri ukirehaga thina ona arutie kwa wira we nama Agripest yerutaga wira atia gitira ugima waku wa mwere na wa family yaku na ugitire mimera yaku kumana na tutambi riria ukuhuthira Agripest organic kuma gwa Kapi Agripest riu neronekana Agrovet ere hakuhe nawe na githimi gia 50 ml na thogoro mufashirire huhera Agripest o mothe na ugethe rucio kohoro makiria tuma SMS kana ohure thimu kuri Kapi hotline number neo 0116 333 Agripest tough on pest safe for you thoma ifariko na njira cia kuhuthira iria cirie bagitine Agripest ne hetokie ne PCPB Fahari Homes Kenya mena project iretwo Fahari Ridge Kithioko nere mita 100 kuma Thika Garissa Highway oho mena Ushindi Gardens Makutano mita 800 kuma Nairobi Meru Highway kilomita 3 kuma Makutano Town na thogora wa 699 ploti ici ciena mai na thitima nyitanira na Mr Munana director Fahari Homes wa kere tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi Kameme Kayuka Mwigi Kameme Classifieds Oreka Makis na nireda gari ya kwifashirirwo karibu extraordinary splash and drive car wash tukohe premium service ta body wash buffing interior detailing ona underwash niundo wa engine yaku na toguo tu no twekaga gari tintin tukaguthambiria carpets na mathaa matatu ohoreire ugikenagira free wifi na oho turi na executive meeting rooms na working stations no turi na inyuthi spa salon express cafes menwear na gym turi eastern bypass kurigania na Scarlet Lounge Kamakis Kameme Classified Thabarĩ ya mĩaka ĩnana ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 warĩha na installments thogora nĩ $280,000
Buku broti ya kuomothi. Hura thimo 0707 177 177. Right, mitambo-inĩ ya kameme kau kamũingĩ tũthiĩte wega na ngwĩciria rĩu bill nĩ ciathira twatiga Ostahili app ĩno ũrami download kuma Play Store ya thimũ yaku special code ũgekĩra kiugo Kameme FM hau na hau gatugwo na data bundles. Ostahili manyitanĩire na biacara mwanya mwanya nĩgetha magakũhe iheo, ũguo wenda zawadika papo hapo na Ostahili app and right away tũkaingĩra thĩinĩ wa kũnorwo kĩwatho. Thank you very much. Nyegetwo Chef Gathemba the Tea Master, tuna Stacy wa Digital Stacy wa Chocho na ndrona thĩinĩ wa studio tikugeithĩtio nĩ mheshimiwa Kagucia. Karibu sana. Thank you muno. Yes. Ndacokia ngatho na karibu sana. Pole nĩ kũrĩha biru cire cio citumaga wona woka gũkũ kona mai urakiuga pole nĩ ma kũnyua ndiwe ndakiona wakinya ndaigua ũkĩũria Stacy rĩu ekũrĩkia pole nĩ tondũ wa kũrĩha biru no ndoka gũkũ no mai ma kũnyua nĩ ndaigua ũkiuga atĩrĩrĩ korwo hena cai rĩ ihe kũrĩkia biro tũthome mohoro igakũjambia ĩrĩa kwanĩrĩra kũrĩa ũrĩa ngugaga na cai no nginya nyũmba tũikarĩte mũrĩkie gũthoma biro mũgĩthome mohoro ũngĩaria maũndũ haha behind the scenes rĩ ũkamenya niĩ ndĩ mũcai atĩ nĩ twĩtirwo parking gũkũ. Yes. Karibu sana. Nĩ tũkenete nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na mũthikĩrĩria witũ o rĩngĩ na mũthikĩrĩria oro harĩa ũrĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũkorwo tũkinyĩte gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na show ĩno itũ ya mawakiri. Yes. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mbura. Amen. Tondũ nĩ kũrahanĩte weta irio ingĩambĩrĩria kũhoha no tũrakena tondũ rĩu mbura nĩ yurĩte na koguo nĩ tũgũkorwo twĩna magetha mega na andũ aitũ makorwo matarĩ na ng'aragu tondũ tũngĩhatĩrĩrio ũguo nĩ thirikari ya William Ruto ningĩ tũcoke tũgĩe ng'aragu andũ aitũ no makorwo mena thĩna mũno mũingĩ. Reke tũhũne ndai maũndũ maya mangĩ nĩ tũkũdeal namo mũndũ nĩ tũkaingata 2027. Hena maũndũ ingĩenda kũgweta merĩ ma naihenya mũno. Kiumia gĩkĩ kĩrarĩ ho kũrĩa bunge rĩ nĩ ndĩrarĩ na waziri wa afya Adan Duale. Nĩ tũramũtindĩkire mũno nĩ ndĩratwarĩte kĩũria kũrĩa gĩake na agetwo nĩgetha oke acokie tondũ ndĩramũragia atĩrĩrĩ nĩ mwekĩra SHA nĩ muga nĩ mũrarĩhĩra andũ nĩ mathiĩ thibitarĩ na merwo nĩ mekũrĩhĩrwo nĩkĩ kĩragiria mũrĩhe thibitarĩ icio mbeca iria mwamera mathondeke andũ nacio. Yes, tondũ rĩrĩ ciakĩhũthĩra ciakĩhũthĩrwo rĩ na ndagĩtarĩ nĩ okire nĩ athondeka mũrwaru rĩ mbeca icio mũrarega kũrĩha nĩkĩ kũdepositĩra thibitarĩ na ndeto ĩrĩa ĩrarĩ nditũ mũno nĩ ya thibitarĩ wĩtagwo Mathari Consolata na thibitarĩ wĩtagwo Tumutumu nĩ mathibitarĩ ma makanitha na ũngĩrora Mathari thaa icio ũguo mena makĩria ya milioni 500 matarĩ macokerio nĩ thirikari. 500 million matanetwo nĩ thirikari na Tumutumu nao mena 236 million matanengeretwo nĩ thirikari. Thibitarĩ ya Mũkũrwe-inĩ ĩna milioni 36 ĩtanengeretwo nĩ thirikari na nĩ kuga atĩ nĩ makoretwo magĩthondeka arwaru na magakorwo makĩhũthĩra mbeca no maticokeirio mbeca ciao. Nĩ kũmaanisha thikũ iroka matigũkorwo mena mbeca cia kũrĩha marĩgĩtarĩ matirĩ na mbeca cia kũgũra ndawa matirĩ na mbeca cia gũ-service macini matirĩ na mbeca cia kũgũra thabuni matirĩ na mbeca cia kũhũrithia macuka na koguo nĩ kuga thirikari nĩ ĩrenda kũhinga mathibitarĩ maya na ũguo nĩ kuga rĩu we wathiĩ wĩ mũrwaru matigwĩtĩkĩra SHA rĩngĩ nĩ mekũregana nĩ mekũmĩrega na nĩ tũreyũria nginya nĩmo tũkeyũria kaĩ thirikari kerenda kũgũithia mathibitarĩ ma makanitha na nĩmo matũteithagia na nĩmo matũtũirie tondũ hihi kana no tondũ kanitha nĩ kĩregete kũnyitanĩra na thirikari nĩ ĩramoria ciũria nditũ ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ kanitha wa Catholic matongoretwo nĩ Archbishop Muheria akanaga mwaki nĩ moragia thirikari ĩtarĩrie maũndũ marĩa ĩreka na maũndũ marĩa ĩtareka nĩ mameraga mũtireka. Hihi nĩkĩo kĩratũma mende kũhatĩrĩria mathibitarĩ maya ma thirikari makenda kũhana ta mekũmaherithia mamagũithie nĩgetha mamaherithie no nĩ maramenya wega ti thibitarĩ icio maraherithia nĩ wananchi na Adan Duale nĩ gũhota gũcokia kĩũria nĩ ekwandanda hau no nĩ aretĩkĩririe atĩ thibitarĩ icio itingĩ survive in the long run. Nĩ araugire atĩ nĩ ikũgwa na no igwe nĩ araugire ũguo na ndĩna recording ĩyo ũguo nĩ ngũmũikĩria nĩgetha pia ona nyuĩ mũgĩthomere andũ mohoro nĩgetha mũigue ũrĩa Adan Duale araugire it is true in the long run
thibitari ici nĩ ironekana tondu wa mathirĩ marĩa ma NHIF matarĩhirwo na mathirĩ maya ma SHA itingĩhota gũ survive koguo na ndĩrakĩmwĩra rĩu rĩ itikũgwa twĩroreire ena kĩhonia gwĩ thibitari ĩragũire na gũkũ Mumias ĩtagwo St Mary's o thibitari wa kanitha wa Catholic ũragũire ũgĩthiĩ gũ celebrate mĩaka igana rĩmwe rĩa ũhota rĩa ũrigitani thibitari ũcio ũrakorwo nĩ tondu wa mathirĩ marĩa rĩu wĩnamo ndũngĩhota gũthiĩ na mbere koguo ũragwa rĩu maracokaga maugĩte maũikĩrie milioni 130 no na maikĩrie milioni 130 matirahota nginya kũrĩha marigitari mathirĩ marĩa menamo mao rĩu koguo Ndwale nĩ kuga nĩ gwetha kĩhonia na nĩ araugire ũguo na akauga nĩ mekwarĩria thibitari ya Mathari for example no ndaria nginyagira ndagĩtarĩ mũnene ndiramenya ndĩna missed call yake haha bado matirĩ na kwarĩrio marĩirio kana makĩrwo kwagĩrĩire harĩa no piara ĩrekirwo koguo nĩ ndĩrenda kwĩra thirikari mbeca ici mũroya mũgathi kũgũra mboco nacio mbeca ici mũroya mũgathi kũnengera andũ kũmahaka nacio tau nĩ ũronire andũ makĩarwo raini kũrĩa State House mũndũ akanengerwo 10,000 mbeca icio nĩ cia SHA na mbeca icio nĩ cia capitation please ndamũthaitha mbeca icio nĩ icokio cia mbei itũ igũre ndawa nĩ mwaherithia andũ aitũ mũno tondũ mboco twarĩa rĩ nĩ njega nĩ tũgũkĩrĩa na ndĩraugire andũ a mũkũrũ-inĩ ona kũrĩa andũ maranjĩrire weekend ndĩmethere timetable ya kũrĩa mboco iraheanwo ro wiki ro wiki magathiĩ makagĩra no nao nĩ maramenya wega na macigĩra rĩ thutha wa thikũ igĩrĩ wakĩrĩa rĩ cingĩgũthũkĩra rĩ ndũngĩrigitwo reke tuge ona itina gĩgũthũkĩra ĩ na wakĩrĩa ĩ thutha wa thikũ igĩrĩ mboco icio ikoragwo kũ kwa mwangu wa exhauster aya basi rĩu rĩ ĩyo nĩyo marauga nĩ empowerment rĩu empowerment ĩyo rĩ kana akĩona harĩa rĩ na mũndũ ũcio acoka thibitarĩ akaga ndawa na koguo rĩ ona tũkĩrĩaga mboco na tũkĩrehagĩrwo mbeca rĩ no nginyanagia tũkorwo tũkĩreherwo no nginyagia thibitarĩ icio icokerio mbeca ciao mũkũrũ-inĩ thibitarĩ thaa ici ũguo milioni 40 matinengeretwo thibitarĩ ĩkoragwo ĩrĩ theru mũno mararemwo nginya kũgũra thabuni makaremwo nginyagia kũgũra ndawa rĩu wathiĩ harĩa nginyagia laboratomũ na nja maũndũ macio nĩmo tũrauga mena magigi nĩ maũndũ moru mũno ũndũ wa mũico ũrĩa ngwendaga kũgweta na nĩ ũndũ wa bata wĩna nginyagia ũhoro wa watho thĩinĩ waguo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kahũa nĩ ndĩronire president kiumia kĩu kĩrathirire nĩ arathondekire kamati kana task force ya kahũa na andũ aitũ mũmenye niĩ nĩ ndĩmũheaga ũhoro tondũ rĩu ũhoro ũndũ ũragwetwo nĩ mũndũ na ndũrĩ ũrario yona ndiwĩiguĩte handũ no ndĩrenda kũmwĩra nĩgetha mũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri na nĩkĩo ngoragwo ndĩaha na nĩkĩo ndĩrutagĩra gũthiĩ kũmũrehera maũndũ mũgakĩnyita thirikari nĩ ĩrathondekire kamati ya kahũa na kamati ĩno ĩrathondekirwo ĩretwo task force ĩranengerwo mũndũ wĩtagwo ngwĩciria etagwo Ndwiga marerwo mathiĩ meke ũthuthuria wa ũrĩa kahũa kangĩũkĩrio na marerwo magacokia maumĩrĩra mao mweri-inĩ wa Novemba wa Kirimashua magacokia maumĩrĩra mao mweri-inĩ wa Novemba wa 2027 November 2027 ndio nĩ tuthuranĩte to maraheirwo mĩaka ĩrĩ ndikare mũranyita andũ aitũ maumĩrĩra ma kũriũkia kahũa rĩ makauma miaka ĩrĩ kuma rĩu mweri-inĩ wa Novemba wa 2027 ngwĩciria twakona thirikari ĩngĩ nĩ tũranyitana haya no njoke ndĩmũcokie na thutha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ 2016 task force nĩ yacagũrirwo nĩ thirikari ya Uhuru na task force ĩyo yatongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Professor Kea task force ĩyo nĩ yarutire report yayo mwaka-inĩ wa 2019 na thirikari ĩno ya William Ruto rĩrĩa yaingĩraga nĩ yaugĩte nĩ kũ-implement report icio cia task force tondu rĩrĩa report icio ciaumire mũndũ ũgwĩtwo Munya hĩndĩ ĩyo nĩ ndarire gwĩka implementation atũthiũrũrũkirio ũguo agĩcambia report ĩyo akiuga ndĩgwĩka implementation no rĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akĩnengerwo report ĩyo na akĩnengerwo kĩũndũ gĩkĩ gĩa kahũa athiĩ agokerie kahũa na gĩgĩtwarwo rungu rwa wabici yake Rigathĩ wa Gachagua agĩtwĩta tũrĩ arĩmi othe a kahũa na ma MP othe agĩtũtwara kũndũ gwĩtagwo Meru agĩcoka agĩtũtwara kũndũ gwĩtagwo Karen twambĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Machakos agĩcoka akĩoya batoni ya andũ magĩthiĩ nao o kũrĩa bũrũri wa nanja kũndũ mathiaga gwĩka ũhoro wa kahũa na thiĩte nginyagia na arĩmi na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ akĩoya riboti ĩrĩa ya Professor Kea na akĩambĩrĩria kũme-implement maũndũ matatũ marĩa ekire manarua mũno akĩeheria licenses kuga mũndũ atĩ na license igĩrĩ wakorwo nĩ license ya kũmill ndũrĩ na ya marketing ndũrĩ na ya kwendia ndũrĩ na ya kũgũra
mundu akorwo na license ino imwe agicoka ningi akiuga tweheria bilioni iri imwe ibatarandikanaga nigetha uthio kendia kahua Nairobi Coffee Exchange koguo akorwo ni andu a Murang'a na Kirinyaga na Meru ri magithondeka nyamu itagwo Murang'a Coffee Union Meru Coffee Union Kirinyaga Coffee Union magakorwo ni meguthi kwenderia kahua kao directly agicoka ningi oroho akiuga kahua gaka ni kari controlagwo ni andu metagwo CMA the Capital Market Authority ma controlage kahua kana ma controlage thoko iyo koguo ni eheria makatels na riria kirio guo ri o hau kahua karambiriria kwambatira bei kahua karendagio ciringi 8 kilo karendagio ciringi 70 na 60 kahua kau kuria mukurwe-ini ni kuri githei kirendetie ciringi 156 Nyeri ni kuri githei kirendetie 176 ni kuri ithei nyingi kirendetie 120 ni tondu wa makinya macio moirwo ma ku implement report iria no dia implementirwo yothe no kwambiriria ambiririe ku implementation na magacoka ningi report iyo ri ni augite arimi akahwa moherwo mathire mao ndigatho agacagua kauga atiriri turabatara bilioni 7 cia kuhera arimi mathire macio mao na akiuga mbeca icio ri ni ciikirwo thiini wa budget munene wa bururi akiuga igwikirwo maita matatu milioni igere na mwaka wa mwisho milioni 3 riu ri ni ciambiririe igekirwo milioni 2 cia mbere milioni 2 itiri ciarekererio bilioni that is billion bilioni icio cia igere cia mbere itiarekereirio ikiherio hindi ya supplementary hindi onake gacagua ikorwo ni hindi areherio bilioni icio igekirwo mwaka uyu ungi ikiherio hindi ya supplementary ni marekerithia bilioni igere na ni irathi kweherio hii supplementary ni ino koguo ona muthenya nginyagia muthenya wa muthi mbeca icio itiri ciakinyira murimi cherry fund nayo kirikomendu hau nayo ikirwo ni atigitwo yekirwo kidogo ni Uhuru Kenyatta urigathi aki propose yongererwo na witukane kuongererwo na nginyagia umuthi ndiacokire kuongererwo na ndirateithia arimi uria agi gukorwo kimateithia no riu arimi marerirwo atiriri nigetha mbeca ici itikarutwo ri na nigetha uteithio ucio uronekaga utige kuoneka ri marerwo riu ri mwambe mutweterere twambe riu ni twathondeka kamiti ingi ya guthi kuriva kahua na ikaruta riboti thutha wa miaka iri mweri wa 11 mweri 1 mwaka wa 2027 andu ani matukuaga uru matuhuthia turaria hinda twi November tha ici hinda tariri na hindi yo ndiramakire muno komiti ria twathondekete caucus ya kahua iria tongoragio ni murata wakwa DMM wa kuria Nyeri mama ndaguthaitha ni ruhi marahuraga ati ni hindi kahua gegukira DMM thutha wa miaka iri my friend we ni mecha manu itu wa caucus ya kahua riu ni ruhi murahura ati Kasongo ni athondeka komiti ati ni aratwiciria muno riu ni atwendete muno ni arenda gukiria kahua my goodness thutha na marahura makofi ni reke nguthaithe ngwire manie ngai atuteithie tugire ndereti thank you muno mwecimuga tukuingira ndereti na tuguthie mwe kwemo tukwambirira na wakiri Mburu wa Macua na njui wina karatathi rona kiuria kia mbere kiroria ati muthenya wa Friday retired president Uhuru Kenyatta ni acamanirie na Jubilee leaders kuria Murang'a County na agigitua itua kana akianirira ati we kana riendekithia riake ria gukorwo ki back former interior super CS Fred Matiang'i ariwe wakorwo wi ballot-ini 2027 na aracoka rakinegenia muno party officials aria makoretwo makinyururia kana magicambia DCP leader niwe Rigathi Gachagua riu kiuria kiria turoria ni atiriri ko support Matiang'i kana Uhuru wa Kenyatta go support Matiang'i akorwo ballot-ini 2027 kiuria kiria na kio ni riri ne gutua ati aratua ati kana ne njira imwe ya gukorwo agi alter dynamics cia United Oppositions kiuria gia keri former president Uhuru Kenyatta ni arorete na njira iria yagireire akiendorse Matiang'i kana ne kadi arathaka tere yathakitwo ni Moi hindi iria aendosagwo mwaka wa 2002 ndiye kana twambe tucokie ciothe kana tucithome ciothe tucokie ciothe ci hamwe ndoma ciothe ciothe ithatu kiuria gia gatatu nakio ni riri na njira ino yake ya gucagura miario iria araririe muthenya ucio wa Friday iyo miario aririe iyo ya kuga ati andu a kiama kana party leaders a Jubilee matige gucambania ni njira imwe ya kuiga kiama giki gia Jubilee gita National Party akiheranie na kuhana tario kiama regional kana kiama kia matura kana hihi ni njira iriku kana ni approach iriku aroka nayo hari kiama giki giake nakio kiuria kia mwisho ni riri centrally ni kugayukanio gatagati-ini ka Jubilee na DCP
very good nä kä å ria kä ega må no na nyende he kaå ndå må ci må iga kabata må no horo rä rä campaign ya manifesto na campaign ya Kenya Kwanza nä marä horo wa minimum returns na makoiga na ithuä andå gå kå kä rä ma-inä tå roraga kä ndå ä tagwo kahåa macani iria na biacara koguo rä a wona andå makiuga matirakena it's not even about atä Gachagua nä atuä kä re impeached it's about andå a uhoro wa farming uhoro wa biacara kuria tuona biacara uguo igwa mheshimiwa iga irahutio kaigua kahua ni karahutio macani marahutio andu akirima matigakena. It doesn't matter thirikari ya Kenya Kwanza uria gwika, doesn't matter mboco iria ikuheanwo Kidiki ndiuka no ugaga kiria ugaga agiuka riria igua Mudavadi akiuka gatuika ni arugamio koguo about 2 years gutiro ndu ati ona Uhuru arugamitie mundu gwitwo Matiang'i. These are basically no uria wonaga wi mwanake ni njwirira wale mwanake ukienda kuhikania malia gukakora kaire tugagatwara utingi ugathi ugakarora uria kahana. People are just getting to know each other. Koguo gutire we cannot talk about kurugamia presidential candidates na United Opposition. There is a lot of conversation. Tanonire Kalonzo adi kuria riria arali kuria Bondo na nironire tau ni njui kuna discussion ira United Opposition kinyoria oregwe kurehwo tondu no ikuma baba kwa riu kuria Luo Nyanza na basically kuria Raila aronaga kura kana ni kuria coast kana ni part of Western Kenya ni part of Northeastern. Kuna a lot of conversation. It is basically tu wali na no nyende kwira Kenyans kwa rio horo ati he mundu rarugamirio he mundu tarugamitio is a conversation. No gwiciria ni undu wa gukorwo hihi ni marakenda mundu wa Uhuru no his retired na ndarakenda gukirugama ringi no korwo marakenda mundu wa guthie nigetha gagithie micemanio-ini but for me I think is a game which is still going on. No ria uhoro wa Uhuru kana hihi uguo aragikire ni kuonania kiama giake ni kiambiriria ni aroigire which was very good kana gatuika national party gutuika national party of course ya maciore ciagire ko ihana uguo gukorwo kiama ke national party na national party dituikaga kiama gituikaga national party ni kuringana na uria uragweta as a party leader na born constitution ni yugite uria mwagire gukorwo kiama giaku ikorwo no nginya mukorwo in more than half of the 47 counties na more importantly Vitedo tell Jubilee due in I want to say that they have a lot of work they need to do. Tell ni ndarugamite na kiama kiu na tugitio ngiri magana meri na indo twele tugudie kindu gitagwo nomination na twele twetirwo hali ha mishuki witsana tukirwo riu anga mukirwa ria iyo ni ngani na indo waba utangiri magana indo tale koguo ni mwerwo mwambe muri mweke campaign ndigociria ndiaregire kuhuthirwo milioni 1 guthiuruka githungurio le tondu mugicoka mugitwo ona ndigane megutucokeria mbeca icio tuthie twacokerio no ndigukenda kwa maundu macio makiri matene the bottom line is this kire kirangenirie ni kuga ni gwarerire andu ake tondu he mundu witagwo his secretary general witagwo Jeremiah Kioni okira kinya kure mitanda-ini ni kuhura Gachagua ni kuhura kiama gia DCP handu ha gwaka kiama he mwanake ungi witagwo former MP witagwo Ngunjiri wa Mbugu nake mitanda-ini ndangiukira ucina taritio horo wa Gachagua na finally njuge ni joy na meciria maitu no twende kuona mundu gwitwo Gachagua magikarane na Uhuru. We know both of them are respected in Mount Kenya region. Uhuru as a former president, as a party leader, Gachagua nake ni akoretwo very strong in Mount Kenya na to Mount Kenya actually if you go across the country koguo I wish andu itu Mount Kenya no twende kuona andu acio matekurwa kana matekuhuthirwo tondu kuri andu muno chef matakomaga makiurio ria kirima kingigayukana ati Gachagua roretana guku na Uhuru roretana guku so for us as professionals na turi andu twendete kirima gikiagira tondu nikio Ngai atuheire ni tukumuria na with a lot of humility a lot of respect magirie kwaraniria ni njui Gachagua ni akoretwo akiricha Uhuru rimwe agaiga riu ni atiga kumwetha. We want them to be gentlemen tondu riria kwiragwo nyumba nini ikaga atia iciragwo tuku na muciuraga mwikoigire muciuraga weka atia waigira ngoma kumbe iguru na koguo no tuge tutikwenda kuigira ngoma kumbe iguru na tukwenda tucire nigetha tutige kuhinyirio kuri andu chef makenaga muno makiona kirima kina mathina ona kuri mu maruiga tutigacoka State House atiaga ni twalanite na Kenya adwana ta wogonia president ira to produce it is by the qualification is by the malire makihoya kula Kenya yode ogirora Jomo Kenyatta werora kirutire nigetha uhoro wa mau ugicoka wone mundu gwitwo de Mwai wa Kibaki urore Uhuru koguo kwari na andu angi marugama nao na finally joke njuge
all the time kuma twagĩa na multi-party democracy gũkoragwo na tu na mbarathi igĩrĩ koguo even now nĩ tũĩ kwĩna mbarathi ĩmwe ĩgetwo Ruto tondũ rĩrĩ akĩrĩ State House koguo nĩ njũĩ acio ingĩ ikoragwo ciĩ bunda koguo we are looking about united opposition mũndũ ũrĩa ũkorega kũfit jigiso ĩno ya united opposition agathia agĩkaga ũrĩa agathia ta ciko ndikuga gũthia kĩũmaga no rĩu ndakoera mathĩna maingĩ ũrĩa nonire kinyona ũrĩa ngoerwo mũndũ respected agĩtuĩka 2002 nĩ kũrũgame wĩkanire kũraita ndio ciarĩ cigana nĩ wonire mũndũ gwĩtwo Mathakaru mũtumia tũrehete gĩtĩo mũno koguo tũrenda kuona mbarathi igĩrĩ nĩ tũĩ kwĩna mbarathi ya Kenya Kwanza yo no nginya tũmenye ĩkĩrĩho nĩ rĩngĩ na tũkũmenya ũguo tũtigĩtie 5 to 6 months to elections wakiri mheshimiwa Kagucia what is your take najua wena ciuria hau najua cia Uhuru nĩ ara endorse Matiang'i na Matiang'i nake aragĩtĩkĩra gũtuĩka flag bearer wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa tarĩ tũramenya wega nĩ Jubilee ĩrĩkũ nĩ kana nĩ B tondũ amenya Jubilee nĩ kũrĩ na B yanyitirwo mateka nĩ William Ruto na yanyitwo mateka nĩ William Ruto harĩa gĩthurano kĩarĩkia Ruto akĩoya MP othe ya Jubilee nĩ gũkorwo na MP ma Jubilee kũrĩa bunge ici ndiraigua ici ndiracinyika njikare wega ni ndũrekete mũhe ũhoro na ngĩhe athikĩrĩria itũ wega na nĩ kwenda ndĩmoria atĩrĩrĩ athikĩrĩria itũ arĩa twendete makĩria nĩ mũronire ma MP maigana mũcemanio ũcio wa Jubilee mana macagũrĩtwo na Jubilee Mashua wakiri na ndigũciria nĩ ndĩramonire nĩ magũrirwo nĩ mathire mwena ũyũ ũngĩ ndiramenya kĩrĩa mũkala maraheo magũrirwo cash money mbeca baribari ona arĩa marĩ nominated nĩgetha ndarĩrie mũthikĩrĩria witũ athikie wega biũ kĩama kĩa Jubilee kĩanyitirwo mateka nĩ William Ruto agĩcoka akĩgũra ma MP ma Jubilee mbeca baribari iria kũrĩ MP wa Jubilee ũtũraga mwena wa Uhuru nĩ ũrĩkũ hihi no gwĩciria ndĩreciria mothe ma MP macio nĩ magũrirwo na marĩkia kũgũrwo othe magĩcoka makĩnengerwo mũndũ wĩtagwo Sabina Chege na William Ruto akĩmũtua party leader wa Jubilee na rĩu thaa ici gũtũraria nĩ akĩrĩ na kĩenyũ kĩmwe kĩa Jubilee arĩ party leader na akĩheo nginyagia gĩtĩ kũrĩa bunge kĩa mũndũ gwĩtwo mũnini wa whip kana nĩ whip na atũraga akĩrĩo hau ũguo no ararĩra na ngari ya thirikari tondũ nĩ ũrũgamire kĩama kĩa Jubilee kũrĩa bunge na koguo gũgĩtanwo kũrĩa nĩ kũracokire gwakĩrĩ na cira warĩ igoti-inĩ ũrĩa warĩ gatagatĩ ga acio ya Sabina na Akioni na rĩrĩ gwatuĩka mũndũ gwĩtwo Uhuru nĩ macemania na Ruto nĩ gwatuĩkire nĩ kĩama nĩ agũicokerio tondũ Uhuru nĩ augire acokerio kĩama gĩake nĩgetha ĩrĩ condition ĩmwe rĩu arĩa magũrirwo rĩu magĩcoke rĩu Uhuru nĩ akĩnengeranire mawaziri Mutahi wa Kagwe na mũndũ gwĩtwo Lee Kinyanjui makĩingĩra thirikari-inĩ ya Ruto matiragĩtungata marĩ mawaziri na agĩcoka nake akiuga nengerwo kĩama gĩake athiaga gĩake na akĩrekererio kĩama akĩrekererio kĩama rĩtwo kĩama andũ makĩamba makĩona tarĩ o itherũ no nĩ akĩrekereirio kĩama rĩu thutha ũcio nĩ agĩcokete akoya mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩgetha akorwo arĩ flag bearer wa kĩama kĩu Matiang'i nake rĩrĩa okire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ augire nĩ akũnyitana na andũ aya nĩ akũnyitana na ithuĩ andũ a united opposition ona gũtuĩka ndagĩũkaga mĩcemanio atĩ na kinyi mũno timoki mĩcemanio arĩ oho no agĩũkaga na no tũkĩnyitanagĩra nake na nĩ tũmũhete gĩtĩo kana nĩ ahetwo gĩtĩo ta ũmwe wa united opposition leaders na koguo akĩrĩ kuo no uririkane rĩrĩa Matiang'i okire kũrĩa Mathera rĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa Mathakaru wa gũka gũcokia guoko kwa Rigathĩ wa Gachagua na agĩũka na batoni yake rĩ nene na atongoria yake othe magĩũka mũthenya ũcio Rigathĩ wa Gachagua nĩ augire mũndũ gwĩtwo Uhuru atige kũhũrwo Uhuru nĩ ahũragwo nĩ akũhũrwo mũno nĩ aya akoechi na aya andũ aya a William Ruto nĩ mamũhũrire mũno o tondũ ngĩarahũrĩtwo mũthenya ũngĩ nĩ Faruk nĩ aramũrumire mũno mũthenya ũngĩ oro kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ngwĩciria ndonire ndereti ĩyo mũndũ gwĩtwo Rigathĩ nĩ augire ndegwĩtĩkĩria Uhuru ahũrwo rĩngĩ na mũndũ kũhũra Uhuru rĩu nĩwe gũcoka kũmũtetera na maigua ũguo othe makĩamba magĩcoka cuba gĩtina hihi to gũgĩkorwo
Uhuru nĩ arendaga gũcokia guoko weekend ĩno na akĩarauga atĩrĩrĩ na inyuĩ aya tũraruta wĩra na inyuĩ rĩ mũtikahũre Rigathĩ wa Gachagua rĩngĩ tondũ harĩ mwanasiasa ũmwe mũkuhĩ mũtungu mwerũ mũkuhĩ mũno we mũkuhĩ mũno tukaga no ekĩre thikati aumĩte kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kũrĩ na mũtumia ũngĩ nake umĩte gũkũ Kiambu na nĩ kũrĩ na mũthuri ũcio ũrakĩgwetirwo hau ũgwĩtwo Kĩoni andũ acio nĩ kũrariga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma handũ ha mahũre William Ruto na nĩ ũragũithia thirikari o mokĩraga kĩroko kũhũra Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua nĩ umire thirikari ona ndatũraga kuo by the way nĩ makĩmweheririe na inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ harĩa gatagatĩ hĩndĩ ĩrĩa arutagwo ona amwe marĩ mwena wake tiga mwena wake nĩo mamũnyitaga guoko na nĩguo twacokire kũmenya thutha-inĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo moke mamumagarie nja ya thirikari. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwarũgamire harĩa Karen Rigathĩ arutwo mũkĩrĩra maithori na mwehuraga na ngacibũ no kĩũria andũ ta ithuĩ tũtiarĩraga maithori ithuĩ twambagire rĩu gwĩciria ũrĩa tũkũbanga gũthiĩ na mbere no arĩa marĩ harĩa arĩa marĩraga nake na mũthuri ũngĩ wa kuma kũrĩa Naikuru marĩrire ta ciana harĩa mamirage kĩmira gĩgĩitĩka no mũthĩ ũyũ marokagĩra Rigathĩ wa Gachagua ta ndubia kũmũruma kũmũnyũrũria kũmũcambia na kũmũruta nginya nguo mugeciria tũrĩ andũ akĩgu mũno tũtiramenya ũrĩa mwekaga kũu thĩinĩ na mũtiramenya mugeciria tũtiramenya wĩra ũrĩa mwahetwo wa kũruta mugeciria tũrĩ andũ akĩgu mũno mugeciria bũrũri witũ wa Kenya ndũranyitwo na kũrathiĩ na nĩkĩo marakanirio nĩ Uhuru marerwo mũthenya ũngĩ mũndũ agambe curuka na cere cia Rigathĩ wa Gachagua tũtige gĩcambanio twake kĩama ona Uhuru akiuga tigicambania araragio ũhoro wakĩo ona akĩaria kũnu araringire Kasongo aramũringire mũno nĩ aramũcambirie aramũringire aramũringire wakĩaria hau nĩ aramũringire kĩ arameraga na kĩrĩa atarendaga rĩ nĩ ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua kũhũrwo now rĩu niĩ ta mũtabania wa maũndũ ma siasa rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma Uhuru akorwo akĩenda Rigathĩ wa Gachagua ndakahũrwo wa mbere hihi nĩ gwĩcokia guoko tondũ nĩ amũteteire harĩa na wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wĩna andũ thĩinĩ wa Mount Kenya na Uhuru nĩ arakiuga nĩ ararehe Matiang'i na nĩ arenda gũkĩhuha andũ a Mount Kenya ndangĩũka kuha andũ a Mount Kenya akĩhũraga mũtongoria wao ũrĩa metĩkĩtie na ũrĩa maretĩkia now Rigathĩ wa Gachagua ti mũtongoria tondũ Uhuru nĩ augire Rigathĩ wa Gachagua ti mũtongoria tondũ Ruto nĩ augire Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũtongoria wa Mount Kenya naturally tondũ rĩrĩa Uhuru ehereire ũthamaki na agĩtiga atarehete mũndũ ũrĩa ũkuoya ũthamaki ũcio kuma nyũmba itũ nĩ kwagire na vacuum na Rigathĩ naturally agĩũka akĩihũria vacuum ĩyo na amĩihũrĩtie na ũcamba akamĩihũria na ũrũme na nĩ akoretwo arĩhĩte nginyagia thogora wa gũkorwo ihũrĩtie gĩtĩ kĩu na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrateithia tondũ takorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũtiga atigire acagũrwo nĩ Uhuru kana nĩ mũndũ ũngĩ rĩ mĩnyamaranio ĩrĩa onetio nĩ Ruto angĩrĩ kuoya moko igũrũ no tondũ nĩ mũtongoria wa kwĩrehe we mwene rĩu mĩnyamaranio na angĩmĩona ndangĩoya guoko igũrũ koguo njuge ũũ kĩrĩma gĩgũikara kĩrĩ rungu rwa Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩma gĩgũikara kĩrĩ rungu rwa kĩama kĩmwe ũguo ona Jubilee ũguo ĩhana gũtirĩ ũndũ gĩtigwatũka atĩrĩrĩ mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i athiĩ kũrĩa Karũri arĩkia kwarĩria andũ rĩ maramwĩrire uga ũguo rĩu watwĩra na Gĩkũyũ maramwĩraga atĩa ũguo waria rĩ rĩu twĩre na Gĩkũyũ Karũri nĩguo maramwĩrire mũthenya wa ira na matirĩ na ũru nake nĩ mũthuri mwega no mũthuri ũcio kĩrĩa twenda kũmwĩra rĩ we nĩ aikare haha United Opposition na endorsement yake ya Uhuru tondũ Uhuru nĩ arenda kwĩbanga onake nĩ arenda agakorwo metha-inĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ ũguo ciama ici no inyitane kĩrĩa Uhuru arenda rĩ na nĩ ngoretwo ngĩra andũ maita maingĩ Uhuru arenda gũgakorwo metha-inĩ na ndamenyete wega agakorwo metha-inĩ ĩno kana agakorwo metha-inĩ ĩrĩa no nĩ arenda gũgakorwo metha-inĩ no ngĩrora rĩ ena mĩthece ĩrĩ ena ũmwe ũrĩ gũkũ na ena ũngĩ ũrĩ kũrĩa nĩtona kũrĩa gũkĩrwo na andũ ake na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ Uhuru tu wa mũndũ Uhuru tu wa Raila Uhuru tu wa Ruto na tu wa Gachagua na tu wa Matiang'i na tu wa Kalonzo Uhuru nĩ wa andũ acio othe no mũndũ ũrĩa akona ena makinya mbere rĩ ũcio nĩwe magaikara thĩ nake tondũ nĩ arenda gũgakorwo metha-inĩ oro nake na rĩu rĩ gũkũ gwitũ Mount Kenya rĩ nĩ sealed tondũ andũ a Mount Kenya rita rĩrĩ matigwĩtĩkĩra kũgayanio tondũ nĩ maramenya magayanio na metĩkĩra kũgayanĩka magathĩo ta mũtu nĩkĩ haragana na nĩ maramenya harĩa tũrarũmĩirwo tũtingĩka atĩa tũtingĩcokia hau koguo andũ aitũ nĩ focused
Thank you muno. Reke twambe turugame ndona ithaa ritu nirikirire niga twambe thomerwo mohoro ndona Wangui wa Dragon arikie gukinya nitugucokereria na ndereti itu nigetha tukorwo tukinorwo kiwatho kwa hinda riri reke tuthomerwo mohoro ma thaa 7 ni Wangui wa Dragon. Ni thaa 7 na ndagika 2 mathaa ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno, no KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance umuthi kugerera 0711 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Gũtigakorwo rĩngĩ mũira rĩu niĩ ndũgamĩrĩire kĩama atĩ gwĩ kiugo gĩkoima Nairobi gĩũke kĩre mũndũ wa Kangema mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ inyuĩ mũgethurĩra andũ arĩa mũrenda mũtũrehere nĩguo. Tũrĩ akenu mũno nĩ mĩario ya Uhuru tondũ Uhuru nĩ kuonania nĩ aracokanĩrĩria andu akina. Tulikuwa na robbery moja, watu waliiba lori ya misiko worth 5.4 million. Kuna shida ya Laikipia North, hakuna Laikipia East na Laikipia West. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Minister Murkomen arauga maabitha borithi nĩo makoretwo magĩcũngĩrĩria mũingĩ kuoya watho moko-inĩ mao. Na mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire thukuru wa university kaunti-inĩ ya Samburu. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho, ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Dragon. Namba nene ya Akenya matirĩ na ũtaũku wa ngũrani ya motungata marĩa maheanagwo nĩ honge itiganĩte cia gũthingatithia watho. Minister wa ugitiri wa bũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen niwe ugĩte ũũ hĩndĩ ya ũrũgũria wa riboti ya o mwaka ya rũhonge rwa ũcirithania. Kumana na ũguo, Minister Murkomen rĩu nĩorĩtie ũnyitanĩri wa honge ciothe harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Igongona rĩu rĩratongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na nĩrĩkinyĩtio nĩ gatagatĩ-inĩ ka angĩ mũnene wa watho Dorcas Oduor, Minister wa ugitiri wa bũrũri Kipchumba Murkomen o ũndũ ũmwe na mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Gladys Boss-Sholei gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. The common citizen down there they really don't know what is the role of the police, which one is for judiciary, which one is for DPP, and which one is for the prisons. Prisons at least they fairly understand. But for the investigators, the prosecutor and the judiciary, they confuse all of it and they want government to serve them. So at the end of the day, when someone is taken to court and then they are released on bail and they come home, the first thing they do is that this government is corrupt and they do not know the Chief Justice. They only know that the government of William Ruto is corrupt. Ihinda-inĩ oro rĩu, Minister Murkomen arauga atĩ ciĩko nyingĩ cia mũingĩ kuoya watho moko-inĩ mao ikoragwo icũngĩrĩirio nĩ kwaga kĩhoto rĩrĩa mathiĩ kũhũra riboti ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi. The rising cases of mob justice is basically as a result of frustrated population that they want justice immediately and soon. And so it is very dangerous for law and order and for the well-being of the country. If they feel that justice system doesn't work, they become impatient. And then you see rising cases of mob justice across the country. In fact, I dare say some of the mob justice cases are actually encouraged by the police because the police will tell the citizens, you think you will get justice? This thing will drag in court for another 10 years. Tafuteni njia ingine bwana ujiokoe. And njia ingine, they don't say it, but they are actually encouraging that if you can sort this matter, then it will be better. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire kũhingũra thukuru wa university kaunti-inĩ ya Samburu, akiuga o nĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra kaunti ĩyo ndĩnatigwo na thutha kĩmathomo. Hamwe na ũguo, Dr. Ruto no ateterithĩtie moguni ma mũbango wa ũrigiti wa SHA kũrĩ arĩa meyandĩkithĩtie
hamwe na tabarĩra ingĩ cia thirikari arĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo. Arĩtie mwena wa Kisima mũthenya wa kerĩ wa icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo ya Thamburu. Na vile vile leo mimi nitatangaza University College ya hapa Maralal ya Samburu. Ama mnatakaje watu wa Samburu? Si mko na watoto wa kusoma university? Si tulete university hapa nyumbani karibu? Si namna hiyo? Huyu Lati ananiambia tayari kuna ekari 200. Hizo ekari 200 mimi niko tayari. Nitawapangia pesa, mimi mwenyewe nitakuja hapa Januari nikuje nianzishe hiyo college. Ndio tuhakikishe kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Maralal na Samburu iko katikati ya hiyo msururu. Ningĩ no kirire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga maraithiria o ciĩgiĩ ũteti wa ngayũkano na kũgayana share. Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume 5 wanaenda kuketi chini ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo. Hiyo ni upumbavu bwana. Wacheni upuzi. Ama mnasemaje ndugu zangu? Wale majamaa, yani mpango yoyote hawana. Ya barabara hawana. Ya stima hawana. Sera, mpango, agenda, hata akili. Ama mnasemaje watu wa Kisima? Kwani mnawajua? Allah, nilikuwa nafikiri hamuwajui. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wa Kĩrĩ John Kagucia nĩendekithĩtie mogarũrũku mendekithia-inĩ ma watho wa kũrũmbũiya atumia arĩa mohete nda o hamwe na ciana. Akĩaria, Kagucia arenda watho ũyũ ũgacĩrithio na njĩra ya kũgacĩrithia motungata marĩa atumia mamũkagĩra makĩria rĩrĩa maraheo ciana, na hamwe na ũguo ona ciana irongorerio makĩria na njĩra ya gũtigĩrĩra itikwaga motungata ma bata marĩa mabataranagia. Ningĩ no arenda gũcokio kwa mũbango wa Linda Mama thĩinĩ wa mũbango wa ũrigiti wa Social Health Authority. Yes, I do support this bill and I consider it very timely, but there are a few issues that I would also want to highlight that maybe the chair can look at, including health services that ensure child survival, growth and development, including optimal child nutrition, child vaccination, growth, promotion and monitoring, developmental promotion and monitoring, and child protection services. Honorable Speaker, if you look at C, immunization in accordance with the prescribed standards and guidelines, what will happen to most of the hospitals, because as a country we have experienced serious outages of immunization drugs and vaccination. That again is something that this bill will need to address, especially on issues of consequences. What do we do when these services are not available? Athomi, ũnyitanĩri na atongoria a kanitha nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩendwo metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona nĩcio irĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na nja wa itoka cia bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa arutwo kuonania taranda itiganĩte thĩinĩ wa thukuru wa Kabete Polytechnic, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Icũgũ aratariria. Matongoretio nĩ Dean of Students thukuru-inĩ wa Kabete National Polytechnic Morris Nyakarengo nĩateterithĩtie kothi cia moko nĩ cia kũhe mĩeke arutwo kanya ga kũhota kwĩyandĩka o ene kothi iria cioyaga kahinda kanini. Previously we used to go theoretical, but right now we do hands-on experience. So we have a curriculum which is modularized, where you have to come and we train you practically for 3 months. Then you exit to the Kenyan market, then you make yourself self-employed. It's not like previously where we had that you go for 3 years, then from there now you cannot operate anything. Munene wake muthikabu munene wa kanitha wa JCM Benson Gathungu nĩahinyĩrĩirie bata wa aciari gwĩtĩkĩra ciana ciao kũiyũkia mĩeke ya kothi cia moko na makĩria gũtiganĩria meciria ma kothi cia moko gũkorwo irĩ cia andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Cia kothi cia moko nĩkĩo gĩtũmaga ciana cihote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ matekũgiĩka mũno, tondũ kothi cia moko nĩ ikũheaga mweke wa gwĩtũria na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ self dependency, na nĩkĩo geria kũmenya gũciarwo-inĩ kwa
mwana uhoti uria ungi mwana ucio enaguo thiini wake ni kuri ciana cio ikuina kuhura ngita na maundu maya mothe ri ni matumaga mwana erugamire tondu kuri aini makite makorofa kuri andu agucora merugamire muturire-ini nigetha tuhote ku encourage githomo gia CBE na githomo kiu nikio kirahotithia ciana ici ona imwe kuingira thiini wa colleges ta ici cia polytechnic na technical courses makahota gwika githomo gia TVET kiria giteithĩtie aciari aingi. Ihinda-inĩ ori Frank Wahome mũrutwo wa civil engineering thukuru-inĩ ũyũ augĩte ũyũ nĩguo mwerekera woetwo nĩ mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE kũhotithia arutwo kwĩkagĩra maũndũ na moko mao. Thiĩ wĩke ũrĩa ũbundithĩtio ĩkawĩrutĩire na ngoro ĩmwe tondũ wathiĩ harĩa nja ũkũrorwo kĩrĩa ũreka na tondũ nĩ ũgĩkĩte na cukuru ya Kabete nĩ ĩratũteithia nginya kuona attachment o magĩtũrutaga. Tweherie meciria marĩa tuonaga bundi tarĩ mũthĩni, plumber tarĩ mũthĩni, mũndũ wa gũtura thitima tarĩ mũthĩni. Twĩcirĩrie na mwĩcirĩrie mũnene wa ũrĩa mwana ũcio angĩhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe nginya agakũra na ũgĩ ũrĩa egwĩkĩrwo nĩ gĩthomo gĩa CBE na courses cia TVET. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ wona ciehanda wega thaa 8 cia mĩaraho nĩ ngũcokererio ro haha na mohoro mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bogwa Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Nĩ ũmenyete atĩ kwĩna app ĩretwo Stahili ĩrĩa ũrakũhe iheo weka shopping. Wena Stahili ũraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kũhũthĩra thimũ yaku kũhũra thimũ, gũtũma messages kana ku browse tu. Download Stahili app ũmũthĩ na ũgĩtũmĩra special code Kameme FM woingĩre mũtaratara-inĩ wa gũtugwo pump ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ũmenye maingĩ megiĩ Stahili app. Our shared giggles, our shared fun, our shared mornings. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live forever. This concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe. Karibu bwana instructor. The instructor Gashie, I'm accredited instructor within wa Petans branch Kiambu. Bwana instructor tũtarĩrie kothi ya driving mĩthomithanĩrie yayo. Na gũtũthomithagia thĩinĩ wa kothi nyingĩ, we have driving na tũthomithagia ngari nini ĩtagwo class B2, B1, manual na automatic. Mũheanaga driving confidence atia? Tũtũheaga mũndũ confidence yo, tũgatwara mũndũ thĩinĩ wa super highway, barabara ciothe nginya cia two-way traffic, kũndũ wacemania na ngari ũkiuma hau, you are competent driver. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruaka, Gong, Rogai Kitengela. Thimũ nĩ 0721 328383. Okay.
Right, mitambo-ini ya kameme ke ukamu gino turathie na mbere na gucanjamuka no turathie na mbere na kunorwo kiwatho nie getwo Chef Gathemba the Tea Master, twina Stacy wa Digital na mitambo-ini mawakiri, twina wakiri buru wa mashua, twina Muhesh Kagucia ni magukorwo tugicokereria ndereti-ini ndaike tari kuraihu no mbere yo no gukuririkania ati Petans Driving School and Computer College na Petans Technical College ihinda riri ni maranirira intake ugwo gikorwo hau na ndurira yandikithia ukaguthomera utereba Petans mena karibuni nyote Petans campaign mena uchumi package ino ratu gona 15% discount weyandikithia combination course ya driving na computer mena corporate package ino ratigirira mweyandikithia mwigikundi sako chama kana kabuni mugatugona 20% discount ladies package ino rarobo ya kina dada mafundithio fashionally hatari gukomwo na makagena confidence on the road na premium package area irafundithia private classes ukihuthira executive 4x4 vehicles ni undu wa kuhonokia mathaa mako premium package iroka na pick and drop services uone kuga ni urigiragwo no gacokio haria okuetwo rucini nigetha gukenerera maya mothe thiini wa Petans Driving School and Computer College na ucere honge cia hakuhi nawe takura Nairobi no thi Capital House Kiambu Petans Plaza Ruiru Juja Thika Gongu Olkarao Nyahururu na kuge kuingi magutano chuka guothe gwiciria thaa ici Petans me hakuhi gukorwo me bururi-ini wothe namba ya thimu ya Petans Driving School and Computer College Kenya ni 0721 328383 0721 328383 nigetha ukorwo ukeraniria na Petans Driving School and Computer College na oho no kumenyithia cia Avenues gwirire ino ni kabuni iraheana short term loans ici iraheo kuri andu aria mena me biacara-ini ya urimi maundu megie urimi agikorwo wi hau wi biacara-ini ciegie urimi either ukoragwo hari uguo kiendia ka agrovet either wewe supplier maundu ta mau kana we biacara yothe ratonana na agribusiness Avenues me haha gutigirira ati ni magukwamura ugikorwo hihi ukwamite hau ni mbeca urenda kuongerera stock yaku he andu rafatara kugura indo cokio supply na ni ukwamite Avenues me haha gutigirira ati we na wakwamuka ki mbeca uguo kiri rafatara gwika no kuraniria nao kana woe thimu yaku woya thimu yaku reke ngutarerie na ihenya uria gwika woya thimu yaku uhihinya star wanyita thimu yaku no wamioya guhe uria urabatara gwika ukuhinya star 789 star 89 hash star 789 star 89 hash oriu nigetha ukorwo gikumirira makinya no urikanete biashara yaku ikorwo ni irathukuma kuma ciringi 300 mwisho wa mweri over 300,000 na kiro gufatara no M-Pesa statement kana bank statement na karugano kanini kegie biashara yaku ningi hena nabo geranĩria nayo kuhitukira WhatsApp ni 0795 021 243 0795 021 243 ukorwo keranĩria na Avenues wigwatire gobo cia agribusiness no turathie na mbere na gucanjamuka mitambo-ini ya kameme kau ka muingi nie getwo Chef Gathemba the Tea Master twina Stacy wa Digital ndiracokereria nigetha tukorwo tukinorwo kiwatho Wenodu uravatara besha agentry together as one micro investment limited turi haha gukunyiterera uravatara o gukorwo na logbook yaku tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB na asset financing tugakuhe 70% na import duty tugakurihira 100% tukuhea kwa jia girigana nginya milioni 10 na riu tuna ruhonge rweru Eldoret Daima Towers mezzanine floor na Nairobi Tore Information House, Mombasa Hamba House, Kitegala Newton House, na Bypass Major Complex, third floor. Vimone 0719-880-883. Na your website ne www.togetheras1.co.ke. We mwega muthikiriria jitago James Macharia CEO Top Care Lands Kenya nindiragucokeria ngatho we muigithia ni uguo twaranete na Top Care mwaka uyu wothe no gathi na mbere na gutwihoka atiriri muthikiriria enioi aikari aige ajunja na Jos Kakagundo Road kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care uhoro uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya we wari na mata
matanya ma kuigithia mwaka uyu nducereirwo muno tua itua ria guka guku Top Care onawe utuike umwe wa ikari acio twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Kagundo Road Joska ne 495 tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Mwareki wa Wonjoria. Kambuni ya kuheana motungata ma thimu ya Safaricom no ithiete na mbere na kuongerera uhuthiria motungata ma guku bururi-ini na bururi-ini wa Ethiopia. Murugami munene wa kambuni eno Peter Ndegwa ni ahithuritie ati no mathiete na mbere na kwambatiria motungata ma bururi-ini wa Ethiopia kuria augite uritu uria marahutukira kwa ihinda riri no mbeca cia bururi ucio gukorwo igithima na hinya na mbeca cia kimabũrũri amu ni marahuthira kigina kiingi kwamba muthingi wao wa kiwonjoria bururi-ini ucio. We are seeing a lot of very good use of our mobile data. We have 3,300 sites. Kenya, just to put it in context, about 7,000. So we are almost half network that we have created in Kenya. In terms of customers, we already have more than 11 million customers by the end of September. That makes Kenya and Ethiopia together 60 million plus business. There are some issues that are still outstanding. The government has reformed the currency regime. It used to be fixed, now it's floating, determined by the market. That has meant that the currency has devalued by 140%. That means if you are buying equipment from abroad, it means your costs go up. Ciĩgiĩ rũhonge rwa gũkũ bũrũri-inĩ, Ndegwa augĩte no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata kũrĩa ahũthĩri a motungata mao maratugwo na iheo ngũrani. It's fantastic to be celebrating 25 years. We launched that last week, which will allow customers to actually participate by engaging with any of our services, and then they can enter into the promotion. There will be 25 millionaires, given that we are celebrating 25 years. We already have our first millionaire, a 20-year-old lady who won from Kiambu. She intends to enroll herself for a nursing course. For anyone who wins $1 million, we'll also add 250,000 for a project of their choice for their community. It could be in education, in healthcare, or whatever community initiative they want to undertake. Maunimo marikiariki-ini kia wonjoria ihinda-ini riri ngikwendera watanduku wonjoria-ini waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Right, mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi no turathie na mbere na gucanjamuka na ihinda ritari kuraihu tukorwo tugicokereria na mawakiri nigetha matunore kiwatho no gukuririkania ati mucere mwega, mucere urauruga, mucere yani no kamucere urauruga kamucere gakorwo yani mucere utegutuika ngima no he mucere urugaga ukanyita na kunyitana no mucere urekanitie, mucere mwega, mucere yani ona ndungiguita ndurabatara gutinda ati ukorwo na tumai hau ati nigetha urianirie na mucere ni mucere wa Jamii Pishori Rice niguo mucere ura wihotanĩire na rutaga mucere mwega wina mutarariko na cama mwega muno mucere ndo nyitanaga na umaga kamwe kamwe ndararugira family yako mucere kana pilau wa gutherukio na kana mucere fry Jamii Pishori Rice ndungiguconora une mucere ukuritio na ugekirwo bagiti-ini ni murimi kuma Mwea na uguo ni fresh and top quality na riu niguo kenere mucere mabura maya mathi guku Jamii Pishori Rice ni marakuhe offer ya mwaka yani offer utangitigiria yani offer of a lifetime.
wona Waigĩra supermarket yo yothe ya Naivas kilo ĩmwe ũrenderio ciringi 250 handũ ha ciringi 300 ũkahonokia ciringi 50. Kilo 2 cia Jamii Pishori rice ũrenderio wona Waigĩra supermarket thaa ici ya Naivas ũrenderio 490 handũ ha 580 ũguo ũkahonokia ciringi 100. Naguo mũhuko wa kilo 5 ũrenderio ciringi 999 handũ ha 1500 ũguo ũkahonokia ciringi 451 hau. Na ũngĩenda gũtuĩka stockist kana gwĩtia mũcere waku na ũhũrĩre mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori kũrĩa Mwea Nguruvani. Namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115 0700 081 115. Magakwĩra Jamii Pure Mwea Pishori rice where quality begins. Ngwĩrĩra tũkorwo tũkĩheana kĩheo, tũkorwo tũkĩnengera mũndũ ũmwe o mũthenya, tũkamũnengera gift hamper ĩrĩa ũkũmĩoya supermarket ya Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kaũndũ very very simple. Ũrabatara kũnjĩra atĩrĩrĩ, mũcere wa Jamii Pure Pishori rice ũkũragĩrio no thĩagĩrwo kũ? Mũcere wa Jamii Pure Pishori rice ũkũragĩrio kũ na ũthondekwo kũ kana nginya gũpakwo rĩ ũthondekagĩrwo kũ? Twandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku wambĩtie na kiugo Jamii ũtũme kũrĩ 20014 na Stacy nĩ ũkorwo hakĩjethera mũhotani wa mũthĩ nĩgetha tũmũnengererie a gift hamper ĩrĩa ũgũthiĩ gwĩka shopping nayo kũrĩa Naivas supermarket area ĩ hakuhĩ nawe. Na tũrĩ hau no gũkwĩra atĩ angĩkorwo ndũreyandĩkithia nĩ warĩa kamũcere nĩ wahũna arabu nĩ ũrabatara gwĩka kothi, you need a course. No igua bro wa Kiriburo wa Macio nauga kothi gĩthomo gĩtithiraga no ũrabatara gũikara ũgĩthomaga rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Angĩkorwo ndũreka driving nĩ wega tondũ Ngai hakuhĩ gũkũrathima na gakari he handũ gwetherwo kawĩra ũguo ka ũtereba ũguo nĩ ũrabatara gũkorwo wĩ ready ũgaikaraga wĩna wĩtĩkio ta andũ arĩa mathire kũhoera mbura no kahĩĩ kamwe gakuĩte iburi tondũ kaĩ na wĩtĩkio nĩ gũkura. Ona nĩ njũĩ wĩna wĩtĩkio nĩ gũtwarithia ngari kana ũkuona wĩra wa gũtwarithia ngari kana ũrĩkuaga. Oya namba ĩno ya Petance ũmĩsave hau nĩ 0721 328383 0721 328383 nĩgetha ũkenerere ũgĩkinya kũrĩa ofici-inĩ ciao. Nĩ gũkora kwĩna uchumi package, kwĩna corporate package, kwĩna ladies package na kwĩna premium package. Na nĩgetha ũcio mũkĩre no wĩkinyie rũhonge o ruothe rwa Petance Driving School and Computer College hakuhĩ nawe nĩgetha ũkorwo ũgĩka driving course, ũkorwo wĩ ndereba na to ndereba tu, ũkorwo wĩ ndereba njorua, ũkorwo wĩ swadakta. Kameme kayuka moyo tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM Mutabo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa Play Your Cards Right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Rĩrĩa rĩothe wahũthĩra kandi ya Absa gwĩka shopping supermarket-inĩ ona kana petrol station-inĩ no wĩhotanĩre kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 na makĩria kana wĩke transaction 5 harĩ mũthenya kũhetũkĩra kandi ya Absa. Ingĩra thĩinĩ wa rũrenda www.absa.co.ke ona kana ũcere branch-inĩ ya Absa. Absa, your story matters. No kameme Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, tiga kũmaka, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu, nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari ga 10 ta skiza yaku hihinya *860*375#. Kayo kamoige meka
Kameme FM Nekoga ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM Right, mitambo-ini ya Kameme Kameme kina turathi na mbere na gucanjamuka riu ngwiciria ni twakorwo twarikania na bills riu ni imwe kwa imwe tucoke kuri mawakiri nigetha tuhote kunorwo ki watho na tutanacokereria na gukuririkania ati Jamii Pishori Rice niguo mucere uria wihotaneire na urutaga mucere mwega wina mutarariko very very nice, yani ukirugo no Pishori iyo harufu ya Pishori unaisikia kwa umbali. Uguo mabura maya mathi gukuri ndamenya ruciana cie muci ugwe ukitaka kupika lunch time kamchele ukaruga Jamii Pishori Rice wonekaga dukaini ciothe akuhi nawe. No for now Jamii Pishori Rice maratwira wona waigira mena offer utagitigithia, yani offer of a lifetime. Wona waigira supermarket yo yothe ya Naivas urenderio kilo urenderio mucere wa kilo emwe wa Jamii Pishori Rice kilo emwe urenderio 250 handu ha magana matatu uguo kahonokia ciringi 50. Ciringi 50 ni mbeca nyingi wewe no you can do something else. Kilo igere urenderio 490 kuma 590 uguo kahonokia ciringi igana rimwe. Naguo muhuko uria wa kilo 5 kenderio magana 999 handu ha 1500 uguo kahonokia 451 shillings. Ungenda gutuika stockist wa kwendagia mucere uyu kana ni wenda kureherwo mucere uyu hari uri hurira Alex wa Jamii Pishori Rice. Namba yake ya thimu ni 0700 081 115 0700 181 na ndakwire ndina gift hamper ĩrĩa ndenda gũkũnengereria nĩgetha ũgeke shopping Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũrabatara kũnjĩra atĩrĩrĩ mucere ũyũ wa Jamii Pishori Rice ũthonde ũrĩmĩirwo kũ na ũthondekagĩrwo kũ. Nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014 wambĩtie na kiugo Jamii na nĩngũrongethana nawe ngũnengererie kĩheo voucher nĩgetha ũgeke shopping. Right kabisa. Stacy, tuko sawa? Tuko so doctor. Imwe kwa imwe tugicokereria kuri mawakiri aitu. Poleni sana mawakiri, ngoragwo ama busy man. Oh, yes. Appreciate. Stacy no turiingata guku. Kurona we. No ratereva maundu ma. No radithikiririe nduona. No radithikani. Ora gukurikio kwa riu reke twete mawakiri Stacy agacoka. Naroka thutha wako na rangomonga mutwe. Atujafanya hii. Yes, so kaidi karuta wira mwega no riu ngiuga tuingate Stacy guko ni tutungirwo tuingatu ya tikire stakeholder na gitungatĩria makrasire ya geikare makrasi Stacy magituthangaria guko guo ya geikare geikare wira geikare ega itu tugugika atia agency angora ithuĩ miaka nĩ thire kugeria rakigeria badakuga no kuhaso ndacoka ndarithika kuhaso ni gwathuku. And by the way ndiĩ kana nĩ mũramenya wakiri mũraigua William Ruto arario horo ati ni agutindika Kenya kuma third world to first class first world ta Singapore riu no wega kimukunyagira miario mũraigua kiaria ri ni ara replace nyamu ĩrĩa yarĩ ya bottom up mũraririkana ĩrĩa yarĩ ya campaign ũraugaga from down to up from bottom to up iyo ya hustler na iyo ya bottom up ni ara replace neno ya ati from that world to first world ni moigire rigathi agitwira uyu mundu akorwo we mundu wa narratives ikuiguithia na kiundu abstract kiundu nake ramia gitire ho gitangĩhanĩka riu tone natigiria guithania mahasara mama boga na mama ki mama boga na watu wa boda boda ri tone natigira marefania riu ni aratiganirie hau riu acio me down mena kuu riu arario horo wa kiundu kijago ni kiritu na inyu muta iukia maundu ati ma third world to first world riu kiu nikio kiundu riu andora murathikiriria ni mukuigua uhoro ucio akiwaria makiria kaingi na kaingi tondu kiu nikio ki slogan nikio slogan kiria arenda kiria ti athire kiraria ko ngetikia maundu macio mheshimiwa twagwetete kaundu kauna tukiuga there are certain things which need to be done to become a first world country. You know ndungikaguo kiuga ni uroraga ciana the agency aria mararuta wira ni uramoraga ndungiugo mutegurondeka infrastructure ndungiugo tirigwo ndiraiguira kiuga kuria ruraya ati thitima ni ikurengwo riu
wigire tutituraga ng'ombe na mburi turithagia andu ici ni ng'ano cia ruto iria mbiririe gwika atia nie ni ndugamite orira twira guhoro wa bottom up wa campaign ngiuria atwire handu hamwe mbiririe kuria kwa wero ndole tiga guko gwitu Mount Kenya mbiririe kaundu ka bottom up koguo ici ni ng'ano in a country for a country to become no ginya corruption yininwo no ginya wastage in government yininwo no ginya a high and competent nigetha ukamenya gataru no igwire thite state house ya kuigana nio imaundu gukira ma minister make tondu arathia koya tugege ni tuturahe so unless yeke na mafururi macio ne kwendaria study ogoni Singapore how it reached where it is you know ogoni management ya economy ndigituika mbeca nyingi turahurira chef na kindu gitagwo recurrent expenditure handu ha development nituriga tugutuika fast world so yagini na muheshimiwa ici ni ng'ano turageria gwika atia is a narrative which cannot work ng'ano cia ruto ni ngujita ng'ano cia marimu ogwo amanda kuga nginya warufa kade gatuika sete in 2 years te warufa gatuika sete in 2 years akiregu araugire ni ate ruto atangiuga katwingire kuri kiuria kiu kiki kio muthi ni no gukire ni enderete kitie no ikoro kire mugeni Jerusalem we unless you are new in Jerusalem eri bandu bari guteritu hena mangi hararirie Saturday ni officially ni ahandire overkaneanire management ya Amboseli National Park akimeruta kuri Kenya Wildlife Service akimeneana kuri Kajiado County Government neno ni metekaniria ati ni riciaga revenue kana mbeca iria cikionekaga kuu 50-50 thirikari nene gakioya 50 na ya Kajiado gakioya 50 na this park kana ru ino Amboseli Park igukorwo ikirugamirirwo niguo ikirugamirirwo ni government agency na makamishokia thutha wa miaka 3 that is in 2029 rukiuria kiria turoria ni atiriri ino ne historical injustice kuri aikari a mwena uyu wa Amboseli of course aya makoragwo na guku muno ni ukabi is it a historical injustice iria ya githondekwo it has been corrected ru ni athondekwo gwagituika ru ri ni ehererio thirikari nene I mean ehererio thirikari yanegirwo thirikari ya county is that something that has been corrected ni guthondeka gwathondekwo ni kwagira is that going to be okay now henceforth haya should Amboseli National Park kana Amboseli National Park ino igirathire na mbere na guikara rungu rwa thirikari o ria rari hau gabere na kio kiuria gia gatatu ino igukorwo ikionereria kia county ingi iria cina maundu ta maya maria manyitanire na thirikari nene ikorwo ikionereria kiao ona macietie coke rungu rwa county government kana ndanyita githungu githungu ndi sawa ehe bro amashwa tukatwambere na wakiri very good na nwagirio ni ndagitari Dr. Wanjiru kuria UK Dr. Wanjiru ndagaithika muno ndakoragwo kuria aturage meya kuria UK na imete kuria gwitu githunguri ndimugeithie muno nwagirio ni ari ndwitagwo Evangeline wa JPRC Justice Peace Reconciliation Creation kuria rikaniro iga ndimugeithie muno mesalimika sana basi ya komiti yake na kaleta gula wa kuria thika gura wa thika na Peter wa kuria goigwa ndimugeithio muno ni maralumirira program na magakena muno no rihoro wa the transfer for me it was very unfortunate ugiroma article 62 of the constitution irigo horo wa migunda including national parks ugiria article 62 subsection 1 irigo yagirwo kurekeranwo national migunda yagirwo kurekeranwo national government Kenya parks na gugakigena registration kuria bunge gukanegerwa andu metagwo KWS Kenya Wildlife Service makanegerwa makoro makerana our national parks na juge tondu nyamu cia githaka ni part of our heritage ni part of our environment na no gwire tondu ni ngoretwo ndi chairman wa environment and metagwo Rotary International thini wa Kenya ga vice chairman bũrũri mana Kenya Ethiopia Eritrea South Sudan na kindu kimwe tukeri uhoro wa environment turoraga muno uhoro wa wildlife uhoro wa nyamu cia githaka and very unfortunate ciana cia kuno korwo ni gathiaga kwirorera njogu kuria South Africa magathie India magathi kwirorera mirudi tuninete nyamu cia githaka koguo ndirageria kuga atia president it is I mean for me kurugama oigene historical injustice historical injustice ira iguku ni uitari wona guku Nairobi kwari kwa Maathai tugwa twika kaundu no ngia turo the bigger good for the country
My point is that President Darali na power in fact nigetha negere paki anegere kwagirwo gukorwo gwikwo ni constitution yecenjio nigetha gutuike paki no inegerwo no hita kunegerwo county no menyo the county iranagwo ni politics tau governor ria wikuo ni ekwera etamu ya keri niguo kugwo we are expecting a lot of drama no na as we talk about wildlife kana nyamu cia githaka there is a lot of donors makoragwo mokaga go support maundu mariku na makora ni politics twekera ni undu wa go conserve nyamu cia githaka ni uko kwina problem nene muno. For me this is very unfortunate at the president ni aloiga ni arakiugire megushe ya 50-50 then CD 800 eventually parking aboseri negerwo Kajiado county ndona mundu gwitwo Lenku akenete muno no gwire as we talk na utondu ni kundu githiaga tali ukinya kwina a lot of wildlife human conflict tondu andu ni maingirire ku mitito-ini so wathi uguo tugukora kinya conservation ni yarema nyamu cia mbiriria kuragwo kugwo is very unfortunate na no ria kiuria kana niguo andu aria ngimewika umenye parks to guko to Kajiado cie ku ngiri kuria gwitu ni kuri Mount Kenya ni kuri Aberdare ungiri kuria Elgon yudie coasts Suffolk na all that ko to ngigo gwati ukaiga ni historical injustice we are going to no menye Kenya is earning about 4% ya kindu gitagwo foreign exchange kana gross domestic product tucionaga through the tourism kogwo for me is very unfortunate na maundu mane mekwenda revisited na ndira ya mweshimiwa tondu haha uyo ti undu president tau ne ndaigwe aikule saburu iga nigo kwambiria university no marekana maraturaga mucii mieri iganona na university nyingi ni kuhingura hingo ni togiro kuyuria bururi uyu na ni waigua na ndio tau na mweshimiwa ni gwitwira kana ni magicetete mbeca cia university yo tondu president ndakire mbeca cia kene mbeca cia situria turihaga magoti so for me the issue of aboseri gukorwe kineanwo is a no na yagirwo gukorwe ki and I think Kenyans ni magirwo gukorwo makiuga makirega na njira nene muno tondu tweka uguo tutingihota guthii na mbere na conservation ni turenda kuona nyamu ikiingiha ni turenda kuona Kenya wildlife tondu ndio kinya wira wa Kenya wildlife ukorwo uri we are also expecting a lot of conflict between the county government and national government ogoro ni andu acio matha ikula ni mekuga ni mekwenda kwandikwo guku aboseri so we are going to have a lot of conflict na gwiciria president should revisit this idea uguo ndiagirire woni waku ni uriku mwesh good what is your opinion uhoro wa Amboseli gutuika ni ranegeranwo kuri Mathai kuri thirikari ya Kajiado county thirikari ya Kajiado ni uhoro wa siasa na ni uraigwa ranegeranirwo miaka 3 ginya 2029 iranegeranirwo ginya twambe turuge githurano tondu Mathai ni marehete thina muno ni maregete kuingira thirikari ni mahuranite muno na thirikari no ya William Ruto riu koguo hakiri na mubango ucio wa kugeria kumamanage gi siasa niko naigua agithie akeranira nginyagia university itari njake aroria mwina mugunda kegwe mama ngo mwangira university mwina mugunda ni ukinyitie eka 200 bas riu akorwo mwina mugunda wina eka 200 riu ni ndamuhe university na ni ngumirehera chata hedio alimu nako hedio lecturers na matire maragomoka ama lecturers na matire maragomoka hedio na kwina university irahingire ndiraguthaitha ngwire uguo ona Moi ile yakura kwake mucii ndingire hanginyagia ma lecturers yao ni tondu wa mathire maria inamo na mismanagement no tondu ni aramenya hari na kagina kanyamu ino iretwo housing fund ino ya building ino turatinio housing levy tondu hena kigina keuri ni kirarehe urugari muno rui mbeca icio itiratumika tondu matirahota guciabsorb mbeca icio andu maratino no kupairo irapairo kuria treasury matiriruta wira nacio tondu iri na watho riu koguo icio nicio iramugia nicio rauga ni guthi kuhuthira gwaka university no miaka ĩyo ni wagiaka no ukurania atia university ona tayari university ile iko Kenya niko gwa iragwa niko poromoka munene ona andu mathire maragomoka lecturers uwo niguo gutua Kenya first world twari uhoro wa ma reke twaranirie ma nigetha tutige kuhenagio tondu mataramenya uria mareka ndungiuga gutua Kenya first world na guthi gwaka manyumba macio gwate o ma infrastructure no gwaka no uria maricoka marano ndurenda kumenya haithuru gutire na mbeca ire thiini wa budget no ngaigwikirwo thiini wa
budget ino ya supplementary turathie kiuria kiu wakiri macuoria kana kwina mbeca iria thiini wa budget cia kuriha ma lecturers itire ho nakuna ni proposal ikwo cia reho thiini wa supplementary tucione riu ire hau koguo ni kiraniro ma lecturers marekeirwo no mamenyage no mekitwo ringi kiraniro kiu last year na makirwo ni gikuhinga kiaga kuhinganiro marathire maragoma koguo mwe brace tondu gwikinya mwaka ucio ungi wahota ningi kuigwa mario haria marambiriirie riu uhoro wa kurane Amboseli ti uhoro muhuthu ukoretwo kiranwo ne KWS na kuga riu ningi nwa uruta gwe KWS gwe county government ya Kajiado ona matira ugate ko manage ne county government ya Kajiado mara ni meguthondeka kabodi kangi we kabodi kangi gaka ndo karege kumira mata KWS meguthondeka ka autonomous autonomous rusemi autonomous ne kuga atia semi-autonomous government agency. Yes. Hau ni horori. Hau ni horori. Na ni ukora uri. Todo kila marendaga andu akajiado ni gushare revenue ri. Na ya Amboseli ri. Yaga gutigwo ni kiranwo ni KWS uri raranagwo tene. Makanengeragwo 50% ya kigina kiu. Irio moko-ini ma KWS kigina giki marendagia 50 ri. Yes. Revenue ya 50 maneo manengerwo. No KWS iramiran. That is it. Yes. Ni uronira kundu makite mukawa kuria thiini wa National Park bwana wakiri. Mukawa rakirwo na urarika kuria Masai Mara. Mukawa private. Ona Ngong Forest. Na Ngong Forest na kunona ni wambire kurugamio na utukadaiwa no urakwa chini ya maji. No rako ni mujumbe MP wa kuma Rift Valley MP Muceke Mweru ukoragwa rugamirire committee MP mware maugete andu Gen Z horo rithathi uragwo Muceke Mweru no mutakone cia andu nwanyita orocio riu ri ucio ni father indo nawe riu ri daigwa andu acio ni ku grab mara grab ka semi autonomous agency body kauraigwa gakirwo kau ni horori. The devil is in the details. The devil is in the details. How ni ho uhorori? Yes. Riu koguo ni githweri ki hau. Na andu akura mathaini no meciria ati nio maranengerwo nyamu iyo. Korwo ni kunengerwo maranengerwo mangirwo mbeca cionganio mutaratara-ini uyu ni nyumuri nengeragwo. No riu merwo ni tuguthondeka kabodi kangi na turehe andu angi. Iri ukaigwa riu kaundu karatinda gakiganwo guku ka PPP. Yes. Uhoro ucio ri katare uhoro ra waiguaga wa ndani kari ati ungi Dika turanyitana. No mutaratara uria waiguaga wa ndani kuria ni murerirwo ni kabodi kari gauka semi autonomous kara akaretwo uguo tu semi autonomous government agency. Yes. Riu korwo ni gukiheana murakiheanaga the national reserves kana national parks iria ire thiini wa matura ri mutingiragithire nginya Nyeri mukinengerane Aberdares muthinyire munengerane Mount Kenya ngona gwiciria ni hokiuria kiria kinene kiria ange matigogitia county government ici ingĩ nacio ritigogitia mutingiragithire Naikuru mukinengerane Lake Nakuru National Park. Yes. Mutingiragithire kuria Taita Taveta munengerane Savo East na Savo West. Mutingiragithire kuria Turkana pia munengerane Sibiloi inengeranwo kuria thirikari ya Turkana kana munengerane na iretagwo Central Island National Park na South Island kana muthi kuria Githumo mukinengerane Ndere kana Kakamega Forest munengerane Kakamega kana no ni njira ya kwambiriria moneka ni mukurehe thigiri kana magithi Miru manengerane Miru National Park kana Samburu National Park manengerane ta kuthambu gwi kaunti ya ku orwa mane ati ni kiundu kirathondekwo we kiria mundu gwitwo Wakiri Harrison Kinyanjui etaga minyonyo ni minyonyo Moi on steroids. Yes riu koguo ri ni gutwarwo turatwarwo raudi nigetha andu mone uhoro wa kuiya mbeca cia bururi ureheria National Park kuma kuri KWS niki na nio mena ujuzi uria munene wa kubanga maundu macio. Yes. Uramieheria hau niki ukamahingurira ka autonomous ukahingura kaundu kange kando hau niho turaiwo na niho tukwanirira makiria nigetha tuge ona ko ni muranengerana kana ni mukwenda kunengerana ni tondu wa siasa cianyu na maundu mana mage mothe ri na andu akura mathaini ni moekaine muno ni makoretwo makienda muno National Park ino ethie mwena wao sawa no ni nengeranwo na njira ina waragania ni nengeranwo na njira ina uigiririku na njira ironeka wega handu hena utheri transparency accountability na uhoro
ugukorwo ugikinyanira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na uhoro wa kũra national parks, yes, nĩ njũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ a kũra Kajiado makorwo makĩenda national park ĩno nĩ tondũ wa mbere no amenya makorwo mena thĩna mũno na kĩndũ gĩtagwo wildlife conflict. Yes. Koguo nĩ makiugaga twĩna wildlife conflict ũũ nĩ tũkorwo tũkĩrũa mũno na nyama nĩ ithũkagia mĩgũnda itũ, nĩ tũgũkĩbatara nĩ tũgakĩheanagwo kanyamũ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũkĩonagĩra kũu. Never mind, ona kũrĩa Mount Kenya kũrĩa na Rumoro na Kabaru tũrĩ ona mathĩna macio. Thimo na kũrĩa mũkũrũ-inĩ ũrona kuo rĩu nĩ gũkĩgĩte ũhoro wa nguũ iraumĩra mũno kũu igathũkagia irio cia andũ na thara na mĩrĩo na ngwacĩ. Nĩ magakoretwo makĩrĩ na grazing restrictions, magatuĩka matingĩthiĩ kũrĩithia ng'ombe ciao kũu tondũ nĩ national park, matigakorwo mena thĩna na ona thutha wa gũkorwo na restrictions icio magakorwo matirĩ kĩndũ marakĩona. No tũrakiuga ona akorwo no makĩheo indo icio rĩ, andũ arĩa angĩ nao nĩ megwĩtia. No pia ũrĩa ikĩheanagwo rĩ, no ibangwo na mũbangĩre wĩna ũigĩrĩrĩki na ũroneka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hau nĩ ũhoro ũrĩ. Yes. Yeah. Wow. Rĩu ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathire biũ, no tũkorwo twahutia kĩmwe tu, kĩũria kĩmwe tu kĩ haha. Gĩkĩ kĩgiĩ shoplifting. Gĩkĩ kĩna hena supermarket yũĩkaine gũkũ mũno ĩtagwo Clean Shelf. Nĩ marerirwo marĩhe nuthu million 500,000 nĩ ũndũ wa humiliating. Ndiũ kana humiliating no tũmĩte nĩ ta gũconorithia kana nĩ ta gũconorithia customer ũrĩa ũrasuspectĩtwo atĩ nĩ aiyĩte thĩinĩ wa supermarket ĩyo. Customer ũyũ rĩ acachĩirwo kana mamũborire mbere ya andũ, mbere ya kĩrĩndĩ, eroreirwo nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ gũkoretwo na cases ta ici nyingĩ mũno cia shoplifting iria cirakinya nginya kũrĩa magoti-inĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ rĩrĩ, supermarket ĩno rĩ nĩ ĩraviolate kana nĩ ĩrarũgĩte nĩ ĩragararĩte watho wa customer right and dignity ĩgĩka ũguo ĩrekire. Nĩ ĩrakoretwo yagarara watho wa gũka gũcachĩra customer ũyũ mbere ya andũ, kũmũcambithia kana kũmũconorithia mbere ya andũ. Watho ũcio wa customer protection rĩ ugaga atĩa nigetha mũndũ agĩkorwo akĩũĩ maũndũ megiĩ maũndũ-inĩ ta maya. Na ngwĩciria kanjũria ciũria ici igĩrĩ tu tondũ na mathaa maitũ nĩ mathire mũno, ndĩrona twĩna maũndũ merĩ tũtigĩtie na no tũgĩbatara gũcaina out. Ũguo reke tũrũgamĩre tu hau. Kĩũria nĩ rĩrĩ, supermarket ĩno ya Clean Shelf nĩ ĩragararĩte watho wa consumer right and dignity privacy. Yes. Wakiri Mburu wa Macua. Yes, you know, mũndũ akorwo na right nyingĩ mũno. You know, constitution nĩ ĩigaga ũhoro wa privacy yaku. Yes. Na kuga atĩ supermarket nĩ yagwĩcirĩria. That is actually violating rights cia a Kenyan citizen. Koguo na igoti nĩ rĩrekire wega nĩ kuona mena mahĩtia. Tondũ nĩkĩo ũiguaga tũkorwo na indo ciĩtagwo CCTV atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona. Na nĩ wega kuga rĩrĩa wathiĩ supermarket wathiĩ kũmatwarĩra biacara nĩ kũngĩtuĩka atĩ mangĩtuĩka suspicious nĩ ũthire nĩ ũrutirwo nguo, nĩ ũthire nĩ ũtuĩkire manhandled. Koguo namba ĩmwe it's a contrary to the constitution. Number two it's a criminal offense. Tondũ rĩrĩa mũndũ akĩinterfere na rights yaku na no your civil rights no ũhote gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ũrĩhwo damages. Na ona defamation, he mahĩtia twĩtaga ma defamation, gũthũkĩrio rĩtwa kana libel, atĩ nĩ wathũkĩrio rĩtwa. So for me na nĩ wega judgment ĩyo ĩraheanirwo nĩgetha ona to supermarkets ona other organizations onongorwo nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ mangĩrathire magĩte borithi nĩgetha borithi makĩhandũ icio in a professional way. No kuga atĩ maybe the supervisors nĩo marathiĩ kwambĩrĩria kũmishandle the customer, that is very wrong. Na nĩkĩo ndoiga igoti nĩ rĩrekire wega, and it's a lesson all the people who are running businesses kũmenya ona mangĩgĩa handũ. Na nĩkĩo ta CCTV iteithagia mũno tondũ nĩ ũkuona nĩ ũrona mũndũ ũkona nĩ kuoya, no ti gũkorwo atĩ nĩ suspicious na ũgathiĩ na mbere ũkambĩrĩria kũmũmishandle. That is very, it's unconstitutional, it's against the law. Yes. Thank you very much. Na nyongerere njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩranyita information kuma kũrĩ andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio wega, makanjĩra ũhoro wa kabodi gakoragwo karathondekirwo semi autonomous ga kũ manage Amboseli, atĩ nĩ gwetherwo kũrethwo entry ya maũndũ megiĩ gũthiĩ gũkinyanĩra na minerals iria irĩ kũu Amboseli. Atĩ nĩ kũmenyekete kwĩna minerals nyingĩ ta iria ũronaga na kũrĩa Tsavo na kũrĩa kaigua nĩ kũrenjwo nĩ kũrarutwo mahiga ma goro nĩ andũ mehithĩte. Rĩu nĩ ndakĩrwo gũkũ nakuo kwĩna pia minerals irĩ kuo, na kabodi kau rĩu gakĩhithanio hau ũguo nĩ story, nĩ cover up atĩ nĩ county ĩranengerwo. Rĩu koguo andũ aya
twacagũrire ma dealers thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na rĩu tũkĩrĩ na gĩthĩna kĩnene tondũ rĩu tũraruta wĩra na ma dealers rĩu mũndũ wothe ararora ka deal na rĩu hau hakĩrĩ na thĩna mũnene arĩa angĩhurĩria mwaki na mwena wake. Yes, rĩu ũhoro ũyũ ũratuĩrwo nĩ igoti nĩ ũhoro wa ma shoplifting kana kũiya indo thĩinĩ wa nduka nĩ ũndũ ũtagĩrĩire na nĩ ũndũ wa mahĩtia manene mũno. No ningĩ ũngĩkwĩra atĩ mũndũ nĩ aiyĩte rĩ nĩ kũrĩ na mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Number one, no nginyagia ũkorwo na karumu private karĩa ũgũthiĩ gwĩkĩra mũndũ ũcio search maũndũ ta mau. Yes, no nginyagia ũmũ uniform atĩ nĩ egwĩkwo search nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩna na ndũngĩthiĩ ũhumiliate mũndũ mbere ya andũ wambĩrĩrie kũmũikia moko na gũkũ ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ atĩ nĩ indo ũramwetha na watho nĩ ũgirĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa article 28 ya gatiba ya Kenya nĩ ĩraria ũhoro wa human dignity. Thĩinĩ wa article 31 ya bũrũri wa Kenya nĩ yarĩtie ũhoro wa privacy. Koguo ona kũngĩkorwo mama nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ akuĩte indo kuma thĩinĩ wa supermarket yaku ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũhumiliate harĩa mbere ya andũ. Ndanona ndĩ mũnini mũndũ aiyĩte gwatuĩka nĩ aiyĩte mũtumba akanyitwo na mũtumba ekĩrĩte na gũkũ thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumba wokaga kwendio hĩndĩ ya kahũa akarutwo mbere ya andũ na agekwo thoni nyingĩ mũno acoka agaturithio maru hau agaitĩrĩrio maĩ mũthenya mũgima. Very bad. Manyitwo ũhoro ũcio ĩyo nĩ kũinterfere na human dignity ya mũndũ ũcio. Rĩu koguo onakorwo mũndũ nĩ aiyĩte rĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa wagũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Ũgĩthũkia mũno rĩ wĩcirie mũndũ nĩ aiyĩte ũmũbore ũcoke ũkore ndekũiyĩte wonire kĩmahĩtia. Ya koguo haya naguo watho wa consumer protection ũrorio rauga atĩ the Consumer Protection Act ya 2012 especially section 3 na 4 it guarantees consumer rights to fair treatment, safety and respect. The act prohibits unconscionable conduct, which includes public humiliation, and of course remedies include damage for psychological and reputational harm. Nakauga ungikora wi thiini wa situation te yoguo ri wi customer ni wagĩrĩirwo kwamba kũreport kwĩ manager ti hau harĩ guard icio cia security tondũ security guards ndũĩ nĩ megũkorwo makĩhanyũka mũno mwena-inĩ wa security wagĩ kũreport kwĩ manager ũmere ndwarai kwĩ manager nĩ gĩakorwo kwĩna ũndũ mũrenda gwĩka ndwarai kwĩ manager. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ naguo rĩ nĩ mwagũkorwo mũkĩ-avoid confrontation ndũkarũe na ma security macio we uga nĩ ũrenda kwaria na customer service kana manager na ucoke nĩ uge nĩ ũrenda incident ĩyo ĩtuĩke yandĩkwo na woneke yandĩkwo nĩgetha ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩhanĩka thutha ũcio ũkorwo nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa mabuku. Then ucoke ningĩ ũripoti kũrĩ andũ metagwo Competition Authority of Kenya nĩgetha ma file civil claim for damages so customer ũyũ arekire. Thank you. Nĩ andũ aitũ tũrathomithia. Nĩma. Thank you very much nĩ ũndũ wa mawakiri maitũ nĩ ũndũ wa gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũnora kĩwatho. We know you have very busy schedule na gabiũ na nĩ marega gũtwĩtĩkĩria ũguo hatuna la ziada kĩrĩa tũgwĩka rĩu no gũkorwo tũgĩtie ndagĩka ĩmwe no twĩna mbirũ tarĩhĩte haha twĩna mbirũ tarĩhĩte ũguo nĩ kũrũgia ithaa na kũraihu mũno na tũrathomerwo mohoro no na tũkĩrĩ ũguo no gĩtũme ngeithi na sekondi nyanya. Thengi mũno andũ a mũkũrũ-inĩ once again nĩ tũrahingũrire KMTC mũthenya wa rũciũ kĩroko nĩ ngakorwo na mũcemanio na arutwo acio arĩa maraingĩrire thĩinĩ wa KMTC na mũrutwo ũngĩ ũngĩkorwo hihi atigarĩte ndarĩ araingĩra na nĩ arendaga gũthoma kothi ĩno ĩretwo health assistant kana nursing assistant koguo nĩ ũrenda gũthoma kothi ĩyo rĩ rũciũ nĩ ngakorwo na arutwo acio nĩgetha tũkĩaranĩrie nao rũciũ kĩroko thaa igĩrĩ thĩinĩ wa wabici ya CDF nĩgetha twaranĩrie nĩgetha tũmenye assistance ĩrĩa tũkũmahe na ti scholarship tũraheana mũndũ nĩ ũrerĩhĩra na mbeca iria irarĩhwo nĩ iria iheanĩtwo nĩ KMTC no tũrakĩmahũra boost njega tũgũcoka tũgĩtangathe boost ĩyo nĩ tũramahũra boost njega no mũndũ akĩmenye atĩ nĩ akũbatara gũka eharĩirie atĩ onake nĩ ararĩha na ithuĩ tũmũhũre boost ĩngĩ nĩ partial scholarship nĩgetha akorwo agĩthoma. KMTC nĩ empowerment ya kĩabiũ andũ othe amũhĩtwo andũ a mũkũrũ-inĩ KMTC ĩgũkorwo ĩrĩ cash crop kũrĩ inyuĩ na mũririkanage ona MTTI nĩ ndĩramĩrehe kũu taũni ona nĩ tũkũmĩambĩrĩria hau ngombo. Andũ a mũkũrũ-inĩ ugai mwecimu akagucia arathimwo bũrũ wa macuana ndagĩke na sekondi inya. Niĩ na no kũngĩrĩria ũhoro
ni tũrathomithia Chinese and IPS. Chinese tũroiga the second biggest economy, ni part of the CBE, the computer based education. Ni biacara tũrahũra mũno research yoigira andũ marenda kũhũra biacara na China gũkĩra America na any other country. Koguo all of us as Kenyans nigetha tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa China ũngĩtua kũgũra kanyamũ no nginya ũthiĩ ũhae mũndũ wĩtagwo translator. So ni tũrathomithia program ya online ũngĩenda gũthoma Chinese ndiũ kana nĩ ũkũgeithania station ũkũgeithania na case China ni hao. Koguo it's very good we know that mundu agethagia ni hao gacokia ni hao. So let's become Chinese nigetha tũhote kũruta wĩra na andũ acio. It's a very strong economy. Mai nĩtũmũheire tigai kũhoya mai maya ũgakĩra ndĩ ona mwecimu ĩra kũ-invite kĩrathi gĩkĩ tũrathomithia online nigetha andũ mamenye China. Thank you. 4-month program na ndĩkĩrĩ na goro mũno. Thank you very much. Nĩ mũrarĩha mũndũ oka gũthoma. Thank you mũno mawakiri maitũ. Tucamanie muthenya wa rũciũ. Ngai witũ da.